Mwiroreri ni rucini rwega rwa tariki 17 mweri uyu wa Dithemba mwaka wa 2025. Turi na gikeno tugikunyita ugeni mitambo-ini ya Inooro TV tabarĩra-inĩ ya Uge Waku. Na muthenya wa umuthi ndereti itu igukorwo irongoreirie uhoro wigie githomo. Ni maundu matiganite marathie na mbere na kuhanika riri turi o mutaratara-ini wa mogaruruku kuma mutaratara wa 844 na riu tukiingira uria ukoretwo ugithie na mbere wa CBE. Kirathi kiria maimirira makio meriga kuma kia grade 9 haria mwaka muhituku twetereire ni magakorwo makiingira kirathi kia grade 10 nio makoretwo magitura gacira gaka ka mutaratara uyu mweru wa githomo wa CBE. No hihi ri gukinyia haha mehaririria mahana atia? Tungicokia maitho na thutha kuma hindi iria twaingirire mutaratara-ini uyu ri he githomo tuthomete na nituthiete tukirungaga kuria tuonete kwina mageca. Ni uhoro wa magathoni toguo watariria ni ati mihango ya kuoya arutwo aya iranjiriirie muthenya wa ira ta uria thirikari ikoretwo ikianirira na arutwo aya. Uguo ni kuga umuthi ni muthenya wa keri wa kuoya arutwo aya. Ndirenda kuga kuoya tondu kiugo kiria kihuthikaga kirahuthika ni placement, ni ta kuiga arutwo aya kuria magathie cukuru iria magathie kiria mundu agathomera. Umenye ti ta hindi ya githomo kiria twathoma kia 844 toguo Gathoni atariria uguo. Ministry ya githomo muthenya wa ira ni irahingurire mutambo, na mutambo ucio ni uranjirie kuiga ciana icio kuria ciguthomera na hari kiria meguthomera thiini wa senior school. Na mihango ino mwiroreri na we muciari ni ati iratirihwo muthenya wa Jumaa ino yukite, na thutha ucio ni ugakorwo na thiku 5 cia kuhota kuria thirikari akorwo no aigua mwana waku ndanekirwo haria abatie kana mwana we mwene aigue ndanekirwo haria abatie na ndanatumwo cukuru iria abatie. Hena ihinda ria thiku 5 ria gukorwo ugika mogaruruku macio nigetha kuma hau Januari ikiringa ikihingura mirango cukuru arutwo maingire kirathi kia grade 10 nikio senior school. Ririkana riu ni kuga Januari tutigakorwo na form 1 tondu tugakorwo riu na kirathi kiu kia grade 10, na uguo tugakorwo na CBE a secondary iria twetaga secondary, na no tugakorwo na 844 igithie na mbere kuinikiria tondu mwaka ukite tugakorwo na grade 10 na form 2 kuria thiini wa cukuru cia secondary. Maya na maya angi maingi mo tugukorwo tugiguthathaurira guku na ataramu aria turi nao guku studio. Na Gathoni mitambo itu no mihingure nigetha tuigue woni wa uge wao. Ni tugukorwo tukirongoreria ndumiriri ciaku mwiroreri kugerera namba itu ya ndumiriri nguhi 22488 na ona kuria thiini wa Facebook undu mwe na YouTube ya Inooro TV twi kuu na njira ya 1 kwa 1. Na Haron hau atariria ati thirikari ni igakorwo ikiheana kamweke ka mundu utanaiganira na haria atwaritwo akorwo hihi agicokia cira riko. Ngwiciria ni twirigireire gukona namba nene muno ya arutwo tondu ni twambiriirie kuona arutwo makiuga nie hitukite muno pathway ya arts no ndirendaga gubuata njira ya STEM. Na thirikari irauga atiriri ati ndiratuma murutwo kirathi kia grade 10 kana cukuru ng'ania kuringana na performance kana na maumirira ma githomo ma kigeranio gia KJSEA, indi iramutuma kuringana na uhoti wake. Maya na mangi maingi tugukorwo tukimathathaura o guku tabarĩra-inĩ ya Uge Waku. Niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Nĩ na niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia. No mbere ndaya mwiroreri twambe tukumenyithia mohoro maria mahanĩkĩte gũkinyagia ithaa rĩrĩ. Tukiambĩrĩria mohoro maitũ nĩ atĩ President wa kana Uhuru Kenyatta nĩ orĩtie mbeũ njĩthĩ matigetigĩre kũrũĩrĩra mĩeke yao thĩinĩ wa ũtongoria amu ihinda rĩao rĩa gũtongoria nĩ rĩrĩ marĩ anini. Amorĩtie matigeterere kũnengererio ũtongoria nĩ mũndũ no ĩndĩ maingĩre na marũĩrĩre marĩ na ũcamba. Uhuru arĩ kĩgomano-inĩ kĩa arutwo arĩa marĩkĩtie gũthomera ũtongoria kuma cukuru-inĩ ũrĩa ũrĩ rungu rwa mabũrũri ma IGAD nĩyo IGAD Leadership Academy athiĩte na mbere na kũmoria matongorio nĩ wĩigĩrĩrĩki na ũma nĩgetha mahote kũhingia iroto ciao harĩ gũtwarithia na mbere ũtongoria thĩinĩ wa bũrũri. If you're waiting to be given leadership positions, you will wait until you have grey thinning hair like me, and you will have done nothing. Leadership is now, and take it with both hands and feet, yeah, and take it with vigor and with confidence, because that is the only way you will change this continent for the better. Atongoria thirikari-inĩ na a matũũra rĩu nĩmendekithĩtie gwakwo gwa ceceni nene ya borithi Kawangware. Nĩ ũhoro ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũingĩ wa matũũra maya ũkiuga wohaga thabarĩ cia kũraya kwamũkĩra motungata ma ũgitĩri. Ũhoro ũyũ wĩyumĩrĩtie thikũ nini tu thutha wa mwanake ũmwe gũkuĩra ceceni-inĩ nini ya Kawangware. Mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa no tũharĩrie riboti ĩno. Thutha wa mwanake ũmwe kwĩruta muoyo na gũkuĩra ceceni ĩno nini ya borithi ya Kawangware, atongoria thirikari-inĩ na matũra maya meyumĩrĩtie gũkũmithia gĩkuũ kĩu. MCA wa Kawangware Frederick Njogu akĩenda ũthuthuria mbaranginyo gwĩkĩka na gũtigĩrĩra ũma nĩ wamenyekana. Ithuĩ tũngĩenda mũndũ anyitwo atwarwo igoti-inĩ athiĩ ahingũrĩrwo mathitango athitangwo igoti rĩone nĩ iherithia rĩngĩhota kũmũherithia, no tũtingiuga atĩ mũndũ aherithĩrio police station na tũtingĩtĩkĩra. Tũngĩmenya hena mũndũ ũreka mĩtugo ĩyo rĩ, no nginya tũngĩhakikisha mũndũ ũcio nĩ ehera, tondũ tũtingĩtĩkĩra mũndũ gũka gũgĩtũcha ciana citũ. Nĩ ũhoro ũnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria a matũra makĩendekithia gwakwo gwa ceceni nene ya borithi, makiuga namba ya mũingĩ ũrĩa ũikaraga matũra-inĩ maya no kuongerereka ĩrongerereka na harĩ na bata gũkinyĩrĩria ũtungata kũrĩ mũingĩ na njĩra njega. Twĩ tayari mũno mũno gũcaria funds tũhote gũthondeka police station ĩyo. Ndaria mũno mũno ũhoro wa thigari citũ cia gũkũ, tũtikĩhota kũma blame mũno mũno. Inspector wa haha Mwau nĩ mũndũ mũruti wĩra mũno haha Kawangware post, nĩ mũndũ mũruti wĩra mũno, no rĩu warora thigari iria nacio nĩ nini, angĩ no nginya mathiĩ bengi macunge bengi na arĩa angĩ rĩu ũgakora kahinda kau ga kũhota gũteng'erania na security rĩ agakorwo hatirĩ na thigari cia kũigana. No twende mũno mũno ongererwo thigari. Maugĩte ciĩko cia wĩkinaĩ nĩ ciongererekete na gĩkĩro kĩnene, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mũingĩ gũikara na hahũ ũtukũ o na mũthenya. Mĩario gatagatĩ-inĩ ka atongoria na honge cia ũgitĩri bũrũri-inĩ ĩkĩambĩkwo nĩgetha gũkinyanĩria waki wa ceceni ya borithi. Twĩna thĩna mũno gũkũ Kawangware nĩ ũndũ wa horo wa police station. We really need a police station like never before. Ona tũrĩ acerere, I want to urge even those in power or those in leadership, Ministry of Interior, to work so fast, because insecurity here is a major problem and a major blow in Kawangware. Ceceni ĩno nini ya Kawangware nĩyo ĩkoretwo ĩgĩtungata makĩria ma andũ 200,000 arĩa maikaraga matũra maya. Mũingĩ rĩu ũkĩendekithia gwakwo gwa ceceni nene ya borithi arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra atĩ mabata mao nĩ marorwo na njĩra ĩgwete. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra rĩa Kawangware ndagũrĩtia rũgongo kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Nao atongoria a ndini kaunti-inĩ ya Bungoma nĩ mathiĩte na mbere na kũregana na mendekithia ma kuongererwo kwa mawatho ma gũthũrima makanitha, makiuga ũyũ nĩ ũkũmaima kĩhoto kĩao kĩa mũthingi kĩa wĩyathi wa ndini. Mũthikabu wa Prophetic Living Ministry mwena wa Bungoma augĩte kũrĩ na mawatho marĩa marĩ ho na nĩ maiganu kũramata makanitha, akiuga rĩrĩ nĩ igeria rĩa thirikari gũkiria mũgambo wa kanitha. The church is already regulated, na kama kuna mapungufu hapa na pale kuhusu kanisa, kuna sheria za kutosha. Kuna bodies ambazo ni umbrella bodies ambazo tuna kama kanisa, kila mchungaji, kila askofu lazima awe katika one of the umbrella bodies. Aswa sisi tuko katika Church and Clergy Association of Kenya, na msimamo wetu ni kwamba we don't need more laws to govern or Thutha wa gĩko gĩa thoni igongona-inĩ rĩa president kanitha-inĩ wa AIPCA mwena wa Gatundu ya rũgongo mũthenya wa kiumia, kũrĩa ũteti wakinyire gacũmbĩrĩ na arũmĩrĩri a atongoria amwe kuganĩrĩria, rĩu atongoria a kanitha marenda ũteti ũhuke kanitha-inĩ. Makiaria hĩndĩ ya mũcemanio na gavana wa kaunti ya Mombasa, ahunjia aya moigĩte kahinda nĩ gakinyu ga kũnina ũteti nyũmba-inĩ cia ihoero. Francis Madi ena riboti ĩno. Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩa meharĩrĩria ma thigũkũ ya Kirithimathi na mwaka mwerũ wabici-inĩ cia gavana wa kaunti ya Mombatha. Atungatĩri arĩa mekinyĩtie makĩmenereria na njĩra nene andũ kũhũthĩrwo ũru nĩ ateti, makiuga kanitha ĩbatiĩ kũheo gĩtĩo. Kũrĩ andũ mareohete itambaya makonania tarĩ ahi a kanitha na ti a kanitha, ti recommended na kanitha. Tũrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ matige kuoha itambaya, nĩ maikare ũrĩa marĩ na wĩtĩkio wao, nĩgetha mamenyeke kana nĩ mĩkora kana nĩa. Hakuna haja mtu ajaokoka anafunga vitambaa ambavyo ni vya kanisa, unaibisha mwili wa Kristo. Kwa hivyo tusifanye hivyo, na hukumu ipo kwa kila mchungaji. Na tunapofanya hivyo ndio unapata kwamba hata wale ambao hawajaokoka wanapata nguvu ya kusema hakuna haja ya wokovu kama hivi ndio mambo. Mathiĩte na mbere na kuga nĩ gĩcono kwa atungatĩri gwĩtĩkĩria atongoria kũhũthĩra makanitha na nyũmba cia ihoero kũhũra ũteti na njĩra ĩtarĩ na gĩtĩo. Okorwo nĩ ũramenya we ndũrĩ na mwĩto wa Ngai, tiga gũthũkia kanitha, tondũ kanitha nĩ wa Jesu Kristo na wokire na Jesu Kristo. Tiga gũthũkia kanitha na tiga gũthũkĩria arĩa angĩ makoneka ta arĩa akora na ti akora. Ningependa kuomba wachungaji kwamba tunapoita mkutano tuite kama ni watu meita ambao hawajaokoka, wache ijulikane kwamba hawa watu hawana Kristo. Na kama ni watu wameokoka, then let them portray picture ile ya Yesu Kristo. Kahinda-inĩ o kau mathiĩte na mbere na kũruta mũkana kũrĩ ateti na atongoria memenyerere kũhũthĩra kanitha ta ngathĩ ya gũcaria ũtongoria. Hata hawa ambao waletwa kanisani walingetumia njia nzuri badala ya kutumia ibada kusema ya kwamba ni kanisa. Wangetumia tu njia nzuri ya kuleta watu pamoja wakule, alafu wahubirie Injili. Kwa hivyo tusichanganye kanisa, tusifanye biashara na kanisa. Atungatĩri aya nĩ morĩtie ateti kũhũthĩra mahinda maya ma mambura kũhunjia thayũ na wendo, no ti kũhunjia rũmena na ngũĩ. Hafla hii ya Krismasi sio hafla ya kupiga siasa, zile siasa za kikabila, siasa za kutenganisha watu, siasa za kufanya watu wajenge uhasama na uadui, hata kudororesha maendeleo ya nchi. Wito wa Krismasi ni watu wawe na umoja, wawe na upendo. Ukisikia unakwazwa, vumilia na tukaweze kusonga pamoja, lakini usiwe mtu wa kukwaza wengine katikati ya sherehe za Krismasi. Usiende kupiga bibi yako hata kama una chakula, furahia kile kidogo uko nacho, ndio Christmas. Christmas haimaanishi kwamba uwe na nguo mpya, inamaanisha uwe na moyo mpya. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Thengio mũno Francis nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na nĩyo ĩratũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Na rĩu ĩmwe kwa ĩmwe tũrike thĩinĩ wa ndereti itũ tũkĩrora rũcio rwa gĩthomo na makĩria kũrĩ arutwo arĩa makaingĩra kĩrathi kĩa grade 10 kwambĩrĩria mwaka ũkĩte. Kwa ihinda rĩrĩ ke ngũtware mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio tũnyitanĩre na Harũn Njoroge wa Maina. Nĩ ngatho Gathoni nĩ gũtũtereba wega matemo-inĩ ma mohoro gũtũmenyithia ũrĩa bũrũri ũregariũra gũkinyĩria ithaa rĩrĩ, na toguo watarĩria. Rĩu tũkũingĩra ĩmwe kwa ĩmwe ndereti-inĩ ĩgĩmaine na meharĩria ma senior secondary kana grade 10 kũrĩa arutwo rĩu magathiĩ Januari, arutwo arĩa nĩ a mbere gwĩka kĩgeranio kana gũtongoria mũtaratara ũyũ wa gĩthomo wa CBE. Na toguo tũgũtarĩirie hau kabere mwĩroreri wa Inooro TV tabarĩra-inĩ ya Uge ũmũthĩ tũkĩmũrĩka maũndũ megiĩ meharĩria macio. Tũramũrĩka ũhoro wĩgiĩ irathi, ũhoro wĩgiĩ mabuku, ũhoro wĩgiĩ arutwo na mathomo marĩa makĩrĩ ho mũtaratara-inĩ wa CBE. Na arutwo mirioni 1.1 nĩo maraingĩra kĩrathi kĩa grade 10 mwaka ũkĩte. Na arutwo acio toguo tũgũgũtarĩirie nĩ atĩ thirikari nĩ yanjĩrĩirie kũmoya, na mũtaratara ũyũ nĩ mũgarũ na ũrĩa twakoragwo naguo Ngũhoya ũrekeri hau kabere. Mũtaratara ũrĩa twakoragwo naguo hĩndĩ ya 844 wakoragwo nĩ arutwo mathuraga kũrĩa mũndũ egũthiĩ, na rĩngĩ ona transfer ũgatũmwo ũgathiĩ cukuru ĩno, ũgacoka rĩngĩ ũgacenjia ũgathiĩ ĩno ĩngĩ. Thirikari ĩrauga rĩu mũtaratara-inĩ ũyũ gũtirĩ mũrutwo ũrĩcenjagia cukuru thirikari ĩtekũmenya. Nginya transfer icio cietagwo kuma cukuru ĩmwe gũthiĩ cukuru ĩrĩa ĩngĩ, ciothe irĩkoragwo igĩthũrimwo nĩ ministry kũhetũkĩra mũtambo marĩ naguo. Rĩu mĩhang'o ya gũtũma arutwo kana kuoya arutwo thĩinĩ wa secondary kana senior school rĩu ĩrarũmĩrĩra mũtaratara ta ũrĩa woyagwo arutwo marĩkia secondary magĩthiĩ university, kũrĩa rũhonge rwa thirikari rũhotaga kũmaiga, kũmatũma cukuru na kũmatũma university ng'ania na maũndũ ta macio kũringana na itũmi itiganĩte. Rĩu mĩhang'o ĩyo ĩranjĩrĩirie mũthenya wa ira, na mũtaratara ũyũ ningĩ no ũrarũmĩrĩra na ikinya rĩmwe rĩrenda kũhanana, kana makinya maigana ũna marenda kũhanana na mũtaratara ũrĩa ũgayaga mbeca cia thirikari cia kaunti, tondũ kũratuĩka atĩ arutwo gĩcunjĩ kĩa 42 harĩ igana marĩtũmagwo, magũtũmwo grade 10 kũringana na ũingĩ wa arutwo thĩinĩ wa kaunti ĩna. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, kaunti cia Nairobi rĩ, arutwo ao nĩ megwĩkĩrĩrwo mũno, na arutwo a kaunti ta Kiambu, kaunti ta Naikuru, kaunti iria ciĩna ũingĩ wa arutwo na ũingĩ wa andũ, arutwo ao gĩcunjĩ kĩa 42 mekũgunĩka mũno nĩ ũndũ wa population kana ũingĩ wa andũ. Arutwo kana gĩcunjĩ kĩa 22 kĩa arutwo megũtũmwo grade 10, na kũrĩa megũtũmwo na kĩrĩa megũtũmwo magathomere, megũtũmwo kuo nĩ ũndũ wa performance yao kana nĩ ũndũ wa maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KJSEA. Arutwo gĩcunjĩ kĩa 14 harĩ igana nao megũtũmwo kana megũtũmwo kũrĩa cukuru-inĩ cia senior school, grade 10 kũringana na ũkĩa wao kana wa famĩlĩ ciao na kũrĩa maumĩte na kaunti ciao. Gĩcunjĩ kĩngĩ kĩa 13 kĩa arutwo aya marathiĩ grade 10 kana senior school nao megũtũmwo kũringana na ũraihu wa cukuru na kũrĩa maikaraga. Nĩ ũĩ gwĩ kaunti njarie mũno cukuru itakoragwo ikuhanĩrĩirie, rĩu 13% ĩgũkorwo ĩkĩ account for distance ya kuma mũciĩ gũthiĩ cukuru. Gĩcunjĩ gĩa 9, na nĩkĩo kĩa mũthia, gĩcunjĩ gĩa 9 harĩ igana kĩa arutwo megũtũmwo cukuru kũringana na ũnene wa cukuru, indo iria ciĩ cukuru-inĩ, akorwo nĩ laboratory na andũ ta icio. Gĩcunjĩ kĩa 9 harĩ igana kĩa arutwo megũtũmwo cukuru-inĩ icio cia senior kũringana na wariĩ na ũhoti na indo iria cirĩ thĩinĩ wa cukuru. Maya no mamwe ma maũndũ marĩa thirikari ĩramũrĩka ĩgĩthiĩ na mbere gũtũma arutwo kuma rĩu arĩa mararĩkirie grade ya 9 gũthiĩ kũrĩa grade ya 10, kũrĩa arĩa nĩo maranjĩrĩria cukuru cia senior. No harĩ na ithabu rĩngĩ tũtareka tiga rĩa arutwo gũtũmwo rĩ mabuku, tondũ mathiĩ kũrĩa no nginya mathome. Rĩu gũkũ studio, mwena ũyũ wa studio, tũrĩ na mũcabithia wa mabuku etagwo Joel Wanderi, nĩ ũmwe wa acabithia a mabuku gũkũ bũrũri-inĩ, agĩcabithia mabuku na kambuni ya Climax. Tũkũnyite ũgeni kwerwo atĩa rũcinĩ, bwana Wanderi? Wega biũ. Ehe. Ehe. Maũndũ mahana atĩa rĩu tũkĩinĩkĩrĩria mwaka na maumĩrĩra ma KJSEA? Ũraigua aciari makiuga atĩa kũrĩa matũũra-inĩ? Reke tuge maũndũ no mega, no ũhoro wa ũcabithia wa mabuku kana distribution ya mabuku kũrĩ ona thĩna mũnene, tondũ publishers bado matirĩ mararĩhwo almost 12 billion, na rĩu nĩ ta magomete gũtwara mabuku macukuru-inĩ. Ũguo ũcio nĩguo thĩna wa mbere. Na gũkorwo ona mangĩrĩhwo mbeca ici ũmũthĩ na merwo ma supply mabuku macio, time the least ingĩheana time ya mabuku macio gũkinya cukuru is almost 2 to 3 months, tondũ distribution ya mabuku nĩ ĩrĩ process. Ma na thirikari nĩ yambĩte kũruta mũtaratara wa publishing ya mabuku macio kana ũcabithia wa mabuku macio. Ti ta tene nĩ tũngĩratwarire mabuku thĩ cia nja waheo tenda nĩ thirikari. Tũraprintagĩra India na kũrĩa kũngĩ, na thirikari rĩu yugĩte mabuku mothe maprinterwo gũkũ Kenya. Ũngĩtara printers arĩa mangĩtwo printers mangĩprint mabuku macio na macoke matwarwo macukuru-inĩ rĩ, nĩ ũkuona harĩ ona thĩna. Wa kerĩ nĩ gũkorwo mabuku macio na makinyĩra arimũ rĩ, mwarimũ aroya arakorana na ibuku rita rĩa mbere na Mũrutwo agĩkorana narĩo. Na mũrutwo agĩkorana narĩo. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, mwarimũ nĩ agĩrĩirwo gũkorwo oenete ibuku rĩu mbere nĩguo eke kĩndũ gĩtagwo lesson plan, a develop kĩndũ gĩtagwo schemes of work. Ũguo ibuku rĩu rĩgĩkĩmũkinyĩra ararĩona rĩ rĩa mbere rĩ, kweri nĩ tũgũkorwo tũkĩkorwo atĩ nĩ tũraheana gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire? Ndigwĩciria. Ta nĩ tũcoke harĩa mbere kidogo, handũ watarĩria nĩ mwaheirwo ciĩtagwo designs cia mabuku kana ciĩtagwo atĩa iria mũheagwo nĩ thirikari mũgũkaba kĩna na kĩna na kĩna, icio nĩ mwaheirwo Curriculum cia design grade 10? Ciheagwo nĩ curriculum design ciheanagwo nĩ KICD. KICD. Na curriculum design ona ti ithuĩ tũheagwo tũrĩ iki, it's a public document. Ona thaa ici ũngĩingĩra mtandao-inĩ wa thirikari, KICD, nĩ ũgũcikora. Na development ya mabuku nginya ona wandĩki wa mabuku hihi ũrĩ oho, ngwĩciria kĩrĩa publishers arĩa mawinire tender cia mabuku macio ũguo rĩ, nĩ kuga hihi metereire marĩhwo mbeca nĩguo mathiĩ makĩanjie publishing. No bado harĩ ona ũndũ ũngĩ ona mũritaritũ gũkĩra ũguo. Warora quality kwanza, quality ya mabuku kwanza marĩa maratwarwo gwĩ ciana rĩ, tondũ andũ arĩa mawinĩte tenda icio is a public document. It can be accessed, mũndũ no access document icio mitandao-inĩ na kũrĩa kũngĩ. Harĩ andũ warora mawinĩte tenda icio very very new publishers, eh? Ta rĩu nĩ tũkoretwo na Oxford Publishers arĩa makoretwo magĩ publish mabuku ihinda inene. 20 last year ona matiatendire. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, when we tender mabuku marĩa tũratenda rĩ, tũtiraheo, maraheo very new publishing houses na probably progs ya nene. So even compromising quality ya gĩthomo rĩ, na he mũndũ woigĩte ũngĩenda kũnina bũrũri ona ndũgatũmĩre bomu kana mĩcinga, mess up kana lower the quality of education, unyihanyihie gĩthomo na bũrũri nĩ ũkũnyiha. Na ona it's something that andũ no mathiĩ bookshop-inĩ na marore ũguo rĩ. Ona tiga ona distribution, even quality ya mabuku marĩa tũratwarĩra ciana nĩ twagĩrĩirwo kwĩyũria atĩrĩrĩ, ĩhana atĩa? So ĩyo bado no nĩ ũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrorwo na kinyi nĩ thirikari, tondũ ngwĩciria, ndigwĩciria quality ya nginya mabuku marĩa maratwarwo cukuru nĩ ĩkĩrĩte gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩirwo gũkorwo kĩ mabuku-inĩ. Nĩ tũĩ, bwana Wanderi, arutwo aya nĩo pioneers a CBE, nĩo anjĩrĩria a mũtaratara ũyũ mwerũ wa gĩthomo, na arutwo aya nĩ maherithĩkĩte ihinda iraya mũno. Nĩ ũkũririkana twarĩ o haha tũkĩarĩrĩria makĩingĩra grade, makĩingĩra senior secondary. Senior secondary, yes. Tũkarigagwo megũthiĩ atĩa mũtaratara ũcio. Junior secondary nĩ twarigagwo naguo ũgũthiĩ atĩa. Na ũkaigua aciari matiramenyania nĩ nakũ, arutani onao no atukanĩre. Society ĩno tũrathiĩ tũkĩenda rĩu kũrekereria, tondũ ĩno nĩ society ng'ima ya arutwo 1.1 million na kuna rĩ, arutwo aya nĩ tũmahete kĩhoto kĩao ona marĩ arutwo? Reke tuge gĩthomo gĩa CBC tũtingĩgĩta rĩu nĩ kĩerũ mũno, tondũ gĩthomo gĩkĩ rĩu nĩ gĩathiĩ kuma 2017 2016 hau ũguo rĩ, nĩ gĩathiĩ kũhũra mĩaka 10. Na niĩ no njuge ngwĩciria thirikari deliberately ndigwĩciria nĩ ĩrahe ũritũ ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩheo gĩthomo, tondũ arutwo aya makĩingĩra rĩ, mĩaka 10 thirikari nĩ yoĩ arutwo aya no magakinya harĩa ũguo. Issue ta ĩno ya mabuku nĩ ũndũ ta rĩu niĩ ngingĩũrio mũrutwo ũrĩa ũrathiĩ grade 10, ta rĩu aya maroka marathiĩ grade 10 rĩ, mabuku macio magĩrĩirwo gũkorwo matendetwo aniago ũguo. Nĩgetha ona akorwo kwĩna mahĩtia monerwo ihinda rĩa gũcoka. Yes, monerwo ihinda rĩa ta rĩu ona arimũ ũngĩmoria moya mabuku macio rĩ, Nĩ mathiaga thuru na nginya ona arimũ nĩ maregaga mabuku mamwe. Ũguo rĩ, nĩ ihinda rĩrĩkũ tũkwamba tũrore mistakes iria ciĩkuo na tũcoke tũteithie arutwo aya erũ? Niĩ ngeciria atĩrĩrĩ, thirikari tondũ nĩ ĩratwĩra economy ya nĩ ĩgũkĩrĩte rĩ, president na recently ndĩraiguire trade minister Lee Kinyanjui akĩaria ũhoro wa growth ya economy rĩ, ngeyũria atĩrĩrĩ, growth ya economy yagĩrĩirwo ithuĩ tũmĩigue mũhuko-inĩ witũ kana growth ya economy ĩtũro-inĩ twao? Ĩ tondũ rĩrĩ, maũndũ maya, angĩkorwo economy nĩ ĩkũrĩte rĩ, nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo na mũtaratara wa gũkoragwo atĩ tigo chance tũra chance atĩ rĩu nĩ twakinya next week mabuku matirĩ marathondekwo tũtware. Ũguo rĩ, nĩ ndĩra sympathize mũno na ciana ici, especially pioneers aya maraingĩra a grade 10. Mambire kwanza na mũgucanio wa gũkoragwo atĩrĩrĩ, megũikara primary kana megũthiĩ secondary. Rĩu nditimũkano ĩyo ya kũgucanio ũguo, ngeciria thirikari nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩoya gĩthomo na ũritaritũ, and especially ũndũ practical ta distribution ya mabuku na quality ya mabuku rĩ, angĩkorwo mũtikũhũta, nĩ ũrĩkũ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ mũgũkĩhota? Bwana Wanderi, nigetha tuthie kwĩ Gathoni rĩ, wauga gũtwara distribution, kũnyagia mabuku bũrũri-inĩ rĩ, kwenda minimum ya mĩeri 3. No rĩu weka ithabu rĩ, twĩna less than 20 days tũkorwo tũkĩingĩra senior school na grade 10. Hau rĩu arutwo acio megũcoka meke atĩa? Rĩu gĩciria kĩrĩa kĩngĩteithia arimũ rĩ, nĩ moe curriculum design o magĩtagĩrĩra mabuku, ĩ tondũ curriculum design nĩ gũkĩmonia harĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩanjĩrĩria na magĩkinya. No tondũ ti mũtugo mũno wa arimũ gũtũmĩra curriculum design rĩ, na nĩkĩo nginya publishing ĩkĩrĩ kuo rĩ, no ho gĩkorwo harĩ ona thĩna mũnene. No rĩrĩ, hũthũ nĩyo ĩyũĩ, na ngwĩciria mangĩtũmĩra curriculum design o magĩetagĩrĩra mabuku maya moke rĩ, ngwĩciria curriculum design hihi no ĩngĩkorwo ĩkĩmateithia. However, mabuku rĩu tũrarĩrĩria ũhoro wa mabuku marĩa maratwarwo macukuru-inĩ, no mabuku marĩa ma grade 10 no kũrĩ na open market, mabuku maya me published na marĩo bookshop-inĩ. Ũguo mũciari ũkũhota kũgũrĩra mwana mabuku, kana mwarimũ ũkũigũrĩra ibuku, kana cukuru ĩkũgũrĩra cukuru, the books are still there in the bookshops. Rĩu ũcio nĩ mũciari ũrĩa wauga economy yake nake. Bas, ĩni ĩni. Ngatho cia mwanya, bwana Wanderi, nĩ gũtũtereba wega mwena ũcio wa ũcabithia wa mabuku. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria na no tũgĩtanyĩte kũnyitanĩra na Maina wa Gaithuru, ũcio nake nĩ mũrũgamĩrĩri wa aciari. Nĩ egũtwĩra kana aciari nao mena ũhoti wa kwĩgũrĩra mabuku, na hihi marauga atĩa ũhoro wĩgiĩ gĩthigithanio gĩkĩ kĩroneka thĩinĩ wa meharĩria maya ma kĩrathi kĩa grade 10 kũrĩa thĩinĩ wa cukuru cia senior. Na ndaigua bwana Wanderi atetera arutani mũno, tondũ mahota gũkorwo hatĩka-inĩ Januari magĩkĩona ibuku rita rĩa mbere mararĩonanĩra na mũrutwo. Na Gathoni wa Njihia ena mũrutani na mũtongoria wa arutani o hamwe na mũtaaramu wa maũndũ ma gĩthomo. Gathoni, ndũgĩtwĩre arutani marauga atĩa na ateteri a ihoto cia gĩthomo marauga atĩa? Thengio mũno, Haro, na nĩ tũgũkorwo tũkĩigua kuma kũrĩo, tondũ nĩ makoragwo magĩka ũthuthuria wĩgiĩ ikĩro cia gĩthomo, na arutani nao makoragwo ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa na arutwo, matwĩre kana harĩ ũndũ tũreka. Kana njiguaga mũno mũno ta maigua akiuga kĩrathi gĩkĩ tũrĩ nakĩo kĩrĩa kĩraingĩra grade 10 mahũthĩkaga ta guinea pig. Ndikĩũĩ kana mũrũgamo wake nĩ ũcenjetie kana noguo. Dan Maigua kuma kũrĩa kwa Elimu Bora, karibu sana kwa Inoro TV. Ũhoro wa rũcinĩ? Thengiũ mũno, Gathoni. Nĩ ngenete mũno gũka Inoro TV o rĩngĩ tũtirihe mwaka. Thengiũ mũno. Karibu sana. Robert Miano nake nĩ mwandĩki wa ngwatanĩro ya arutani ya KUPPET kuma kũrĩa kaunti ya Laikipia. Ũhoro wa rũcinĩ? Thengiũ mũno, nĩ ndakena nĩ gwĩtwo gũkũ rĩngĩ. Mwaka ũthire twĩ hamwe na tũgĩtiriha maũndũ maya ma kũingĩra grade 10. Dan, reke nyambĩrĩrie nawe, na nĩ twaigua kuma mwena ũrĩa ũngĩ kuma kũrĩ acabithia a mabuku makiuga ihinda rĩu rĩothe tũkoretwo na mũtaratara ũyũ wa gĩthomo wa CBE, hĩndĩ ciothe tũkĩrũga kĩrathi kĩu kĩngĩ tũrahana tarĩ gũkorererwo twakorererwo. No tũramenyerera mũtũrĩre wa mwana ũyũ kana Tũrĩ o mageria-inĩ, twĩ kĩrathi kĩa grade 10 rĩu. Reke njuge atĩ he ũndũ wa bata mũno, Gathoni, na nĩ ũndũ twagĩrĩirwo twambe twarie ũhoro waguo, na nĩ wega eko ciugo ciario nĩ mũthuri ũcio waria hau mbere, akiuga ũhoro wĩgiĩ gĩthomo kuoererwo na njĩra ya ũritũ, nĩ tondũ he kaũndũ kagĩrĩirwo gũkorwo hĩndĩ ciothe thĩinĩ wa gĩthomo, atĩ gĩthomo no nginya kĩ-meet kĩndũ gĩtagwo national interest, kana no nginya bado gĩkorwo gĩkĩ address, nginya gĩkĩhota kuonania mbica ya merirĩria marĩa tũngĩkorwo tũĩ namo ta bũrũri, harĩa tũngĩenda gũkinya mĩaka yũkĩte. It has to address national ambitions. Rĩu rĩ, tũngĩeheria meciria mau, Gathoni, ma kuona atĩ gĩthomo nĩkĩo kĩrarũĩrĩra future kana thikũ cia haha gabere, tũngĩeheria meciria mau, nĩho rĩu ũrona drama ici twĩ nacio thaa ici, tondũ nĩ ndarĩ o haha, Gathoni, tũkĩaria ũhoro wa nginya ũhoro wa maũndũ ma junior school. Na reke njuge atĩ ũndũ wa mbere na ngũheana mũbano na Gathoni ndagĩka ĩmwe na bũrũri wa Zambia. Bũrũri wa Zambia nĩ mathiĩte magacenjia system matũrĩte nayo kuma rĩrĩa maheirwo wĩyathi, magĩũka system ĩngĩ merirwo ĩretwo outcome based curriculum. Magĩcoka magĩikara, ningĩ gĩũka ĩkĩheo karĩtwa kangĩ gĩtwo CBC, o ta gũkũ, no nĩ magereire o kaũndũ kau gagũikara gĩcerio. No na ithuĩ nĩ tũracenjirie CBC, rĩu twĩ CB no karĩtwa. No reke ngwĩre, Gathoni, tũtangĩ address indo kĩndũ gĩtagwo systemic issues thĩinĩ wa gĩthomo, tũrĩ o haraya. Nĩ maũndũ marĩa megiĩ rĩrĩ system-inĩ na ũrĩa tũterebaga gĩthomo rĩ, twambe tu address maũndũ mau nĩgetha tũhote rĩu rĩ ona tũkĩaria ũhoro wa kana nĩ CBC kana nĩ CBE, o kĩndũ o gĩothe tũrĩ, o ũrĩa tũrĩta gĩthomo gitũ, tũmenye atĩ one, systemic issues nĩ sorted, tondũ rĩu nĩwona publishers nĩ maranegena, nĩ tũraria ũhoro wa arimũ, nĩ tũraria ũhoro wa, because these are ĩrĩa twĩtaga nĩ resource intensive kind of education, tondũ nĩ ĩrabatara maũndũ maingĩ, kwĩna a lot of technical subjects na kĩ ũguo. Nĩ kaũndũ, Gathoni, ngwĩciria twambe tu address systemic issues nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩrũmbũiya mathĩna marĩa twĩnamo thĩinĩ wa gĩthomo. Bwana Robert, tũgĩũka kũrĩ we, mwaka tũrorete gũgĩkinyĩria tarĩki 12 mweri wa Januari, nĩ twĩrĩgĩrĩire mũhingũre mĩrango ya inyu, mũkorwo mũkĩamũkĩra arutwo aya a grade ya 10. Arutani nĩ aharĩrĩku, na kũrĩa macukuru-inĩ kũhana atĩa? Ni nyambe njuge nĩ congratulation mũno harĩ grade 9 acio mararĩkirie, tondũ acio, o ta ũrĩa ndaugĩte hĩndĩ ĩngĩ ndarĩ haha, nĩ ciana ciagerera mahinda maritũ mũno. Niĩ ndi ũrĩa mathomaga, tondũ ta rĩu andũ rĩu maroka grade 10 wiki, maybe wiki twahingũra mweri 5 rĩ, wiki ĩyo ĩngĩ makorwo makinyĩte grade 10. Na arimũ aitũ a secondary rĩu, arĩa tũragĩta senior teachers, ama kana arĩa me senior school, wa mbere ona matirĩ marona ibuku rĩrĩa rĩrĩ, matirĩ marona ibuku. Na nĩgetha ũthomithie rĩ, ona wĩ mwarimũ rĩ, nĩ ũrabatara ũkorwo wonete ibuku rĩrĩa ũrathomithia mũrutwo narĩo, ũgagĩthoma, ũgarĩthiĩ through, ũkaruta mahĩtia, ũkona tũgũthomithio. Rĩu thirikari imenye, na ciana imenye, na arimũ na bũrũri wothe ũmenye atĩ ithuĩ twĩ ta arutani tũtirĩ tayarĩ. Ona ũguo nĩtũrekwo retooling, ti wĩra mũnene kuu ũrekwo, no tũmaũndũ kidogo kidogo, tondũ angĩkorwo mabuku matirĩ marakinya kũrĩa grade 10, tũtirĩ tũramona, gũtirĩ even, gũtirĩ ona kĩndũ gĩtagwo instruction material ĩkinyĩte, instruction. Na Ĩyo ĩyo ũrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩtongoria mwarimũ na ĩyo njĩra hana atĩa? yũkĩte, yagĩrĩirwo gũkorwo yũkĩte ta mĩeri 5 mĩthiru, even one year, ona mwaka mũthiru, arimũ magĩrĩirwo gũkorwo mahetwo material icio ta mwaka mũthiru, nĩgetha mathiĩ through department, mathiĩ through, nĩgetha mwana agĩũka rĩ, arakora mwarimũ ũharĩrĩkĩte. No rĩu gũtirĩ, na nĩ ũndũ ũtũrakaragia mũno mũno mũno, tondũ ciana icio, reke njuge, the whole system ya CBC ĩkoragwo ĩrĩ confused. Ona minister no nyende rĩmwe tũrĩcemania nake tũranie ciũria. Ta rĩu nginya grading ĩno ĩrekwo ya kũ divide EE1 EE2, ciana icio ndĩrairwo magĩthoma na matierĩtwo ũguo, nginya arimũ matioĩ ũrĩa gĩkangirĩndwo. Kĩgeranio kĩauma nĩkĩo rĩu nĩguo marerirwo ĩhĩ kwĩna EE1. Ĩyo nĩ national school iria cia tene. Nginya grading ĩyo gũtirĩ mũndũ ũramenyaga wega ũrĩa maũndũ megũkorwo mahana. So ithuĩ twĩ ta secondary school tũgwĩtĩkĩra gũthiĩ ona confusion nĩ o ũguo marenda tũthiĩ na ũguo tũgũgĩthiĩ. Nĩ marehe ciana na rĩu nĩ ta tũgũte tamu ya mbere yothe, tondũ mabuku raigua na matigĩũkĩte, gũtirĩ ona material, gũtirĩ ona karatathi ga kũ guide macukuru ma secondary ũrĩa mekũhandwo ciana iria. Ĩĩ. Na macukuru hihi, bwana Robert, nĩ mamenyete cukuru ĩno ĩrĩa ĩthomithagia pathway ici kana ĩna ũhoti wa gũkorwo ĩgĩthomithia arutwo arĩa marĩ na wendi wa kũrũmĩrĩra njĩra ng'ania? Ya cukuru nĩ magĩcagũrire, na reke njuge tondũ gũtirĩ investment yekirwo rĩ, kĩoneki kĩrĩa kĩarĩ ho gĩa CBC rĩ kĩarĩ kĩega mũno mbere-inĩ, kĩarĩ kĩega mũno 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 mũno, no thirikari hau gatagatĩ, thirikari ĩkĩnũti CBC nĩ very expensive, ĩna goro mũno, tondũ akorwo nĩ junior secondary school, junior yarĩ mĩaka 3 ya kũharĩrĩria mwana kwĩmenya, mwana akorwo akĩmenya niĩ ndĩ wa mwena ũrĩkũ, ndĩ wa science, ndĩ wa sport kana ndĩ wa social science. Rĩu akorwo nĩ ta mwana wa science rĩ, kana mwana wĩna ũhoti wa gwĩka science rĩ, nĩ agĩrĩire gũkorwo onetio kana atuĩkĩte exposed na maũndũ ma lab. Wanyita hau, lab ciarĩ cikorwo ciakĩtwo nĩgetha mwana ũrĩa akorwo arĩ akĩharĩrĩka, akorwo wĩ wa science ũhote gwĩka practical. Thirikari ĩgĩthiĩ ĩkĩremwo nĩ gwaka lab, matinaka lab kũrĩa primary. Ũguo mwana ũcio wĩ grade 7 rĩ ndanahota gũkorwo agĩka maũndũ ma science, nginya practical ya mũico wa kĩgeranio rĩ matiekire practical, matineka practical physical, meka kĩndũ gĩtagwo dry, nĩ ũrĩa moĩ ũrĩa mwĩtaga dry physical rĩ, nĩ karatathi gaka ndigaikie maĩ-inĩ gatani black goke blue, ĩyo nĩ physical. No dry rĩ nĩ kũmenya nyandĩke tu this one nĩ ĩtanaga kana thakame ĩno ĩngĩthimwo rĩ ĩkorwo ĩna malaria rĩ, njagĩrĩire ndĩmĩthime yoneke malaria ũrĩa makĩonekaga. No rĩu dry, tondũ ndũrĩ na equipment, ndũrĩ na indo icio, rĩu ũkamĩtua dry, we ũthome ibuku-inĩ ũrĩa thakame ĩyo ĩtanaga. Theory. Yatuĩkire theory. Nginya mboga, handũ ũkũrie mboga ũrerwo wandĩke ũrĩa mboga ĩkũragio, ti plant ti harvest, no ndũnamĩkũria. So nĩ twate mĩaka 3 ya kũharĩrĩria mwana. Rĩu mwana ũyũ rĩ nĩ erwo oke grade 10. Grade 10 nĩ already a pathway. Mwana ũcio nĩ oya career, nĩ already rĩu nĩ oya line ĩrĩa we arenda kuoya, already nĩ abocwo kuoya. Na nĩkĩo ũrona kwĩna thĩna mũno. Ciana ici njũgĩ, ciana njũgĩ kwanza rĩ, ici cirahĩtũkĩte, ciana cina ũhoti wa maũndũ maingĩ rĩ, rĩu already maraigua marĩ limited, tondũ one, mwana ũyũ ũraumire grade 9 ndanakorwo ahota kwĩmenya. Mwana ũyũ no mũnini, ena mĩaka 15, ndanaheo exposure njega ya gũkorwo emenyete. Nona rĩu ona cukuru ici citũ cikĩrwo cicagũre pathways, tondũ nona rĩu thirikari ona primary ndĩna invest wega kũrĩa junior, ndĩna invest kũrĩa nginya ona secondary, gũtirĩ investment ĩngĩ njerũ ĩrekirwo. Ta rĩu gwitũ Laikipia gũtirĩ cukuru ona ĩmwe, na akorwo nĩ ndĩrahenania, director wa gĩthomo nĩ mũrata wakwa wa county, no nyende matwĩre nĩ cukuru ĩrĩkũ Laikipia ĩngĩhota kũhandwo sports, nĩ cukuru ĩrĩkũ ĩrahetwo facilities. Gũtirĩ. No maũndũ marĩa ma gũtirĩ cukuru ona ĩmwe yatuĩka established in a county like Laikipia. I think the whole country, bũrũri wothe nginya Nyandarua, gũtirĩ cukuru ona ĩmwe ũngĩnjĩra atĩrĩrĩ Cukuru ĩno ĩna ũhoti wa kũhandle sports science kana maũndũ ma sports. Nĩkĩo ũrona cukuru citũ ta ciothe ciroire STEM, na ti STEM ĩna ũhoti, ti STEM atĩ mahotete ku invest na marabu, no tondũ nĩ kũrĩ karabu cukuru, o cukuru cia secondary nĩ gũkĩrĩ rabu rĩ, makĩrwo inyuĩ mũrĩ a STEM. Nona akorwo nĩ social science ndĩrĩ na investment nyingĩ, makarora tu mwĩna arimũ a gĩthũngũ, mwĩna arimũ a history, mwĩna arimũ. Rĩu cukuru hakuhĩ ciothe iroire kĩ? STEM and social science, tondũ thirikari ndĩnetĩkĩra gwĩka investment nĩgetha macukuru maitũ mahote kũhandwo all the pathways, kana ona akorwo ti cukuru ciothe cirakĩhandwo all the three pathways, at least two schools in every county should have been, o cukuru at least o county rĩ, ĩhote kũhandwo at least sports, maũndũ ma sports. Aha, na Dan, mũrĩ ta ateteri a gĩthomo na gũtigĩrĩra atĩ gĩthomo nĩ kĩarehe wĩiganania ũrĩa gĩkoragwo kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩkĩrehe na nĩ kĩakorwo gĩgĩteithĩrĩria gũkũra gwa bũrũri, wĩikarĩte hau mũriganĩtie na Robert mũrutani na nĩ waigua mĩario yake, woni wanyu nĩ ũrĩkũ? Nĩ ndakena mũno, Gathoni, tondũ ona ngwetereire mũno kĩũria kĩu mũno kĩa wĩgiĩ ũndũ wĩgiĩ kũiganania kana gĩthomo kĩna ũigananu, nĩ tondũ ta rĩu nĩ tũronire o ta ũrĩa auga mĩana auga ũhoro wĩgiĩ grading iria cirekirwo. Ngwĩciria nĩ wega nginya twambe tũranie kĩũria kĩa rĩrĩ ka 844 system rĩ, to grading icio ciekagwo nĩ no ta ũrĩa ũngĩkiuga kwĩ ngũrani ya rĩngĩ no ta ũrĩa ũngiuga rĩngĩ mũbuto nĩ kĩnyatha kĩraihu. Nĩwona nĩ one and the same thing, tondũ nĩ ũru mũno na nĩ wega tũranie na nĩkĩo ũiguire ngĩaria ũhoro wa systemic issues, tondũ no tũrie atĩ wĩũrie atĩrĩrĩ, grading ĩno rĩ kana exams ici, tondũ ũmenye 844 kĩndũ kĩmwe taugaga nĩ tũrenda kweheria rĩ, nĩ gũkoragwo na kweheria pressure ya ciana, pressure ya Na igeranio macindano. Ya maũndũ ma exams na macindano maingĩ, na tũkoria atĩrĩrĩ, ici exams rĩ, ici cirekwo rĩ kana igeranio ici rĩ, irateithĩrĩria atĩa kana irahinda kana iraga kũ irathũkia ha ũndũ wĩgiĩ nginya maũndũ ma transition ya ciana gũthiĩ kĩwango kĩu kĩngĩ. Na rĩrĩa tũroria nginya ona ta rĩrĩa tũronire anga EE1 EE2 na maũndũ ma mũthemba ũcio rĩ, ũkanjia kuona rĩu nĩ kũrĩ arĩa rĩu tondũ nĩ ma exceeded expectations, nĩ kũrĩ arĩa me grade fulani megũtwarwo cukuru na cia level ya igũrũ. Tũkeuria atĩrĩrĩ, ona tũgĩtetagĩra maũndũ a ihoto cia sector ĩno ya gĩthomo, nĩ rĩrĩ nĩ mwana ũrĩkũ rĩu tũkĩaria ũhoro wa extra county schools, kaĩ kwĩ mwana extra, kaĩ kwĩ mwana so national, so patriotic no atwarirwo cukuru ĩyo? No nginya gũkorwo na mau nĩmo maũndũ marĩa twerĩgagĩrĩra kĩrĩa ĩno ya system ĩno njerũ tũrakĩmĩta njerũ no ti ta njerũ ya gĩthomo ĩ address maũndũ ta mau, nĩgetha rĩrĩ okorwo nĩ mwana reke tuhakikishe okorwo nĩ ta macukuru mau mena resources enough, nĩgetha gũtigakorwo atĩrĩrĩ mwana aratwarwo cukuru na kana ekĩrwo grade na nĩgetha athiĩ cukuru kĩrathi fulani, athiĩ cukuru ĩyo tondũ nĩyo ĩna resources cia career path ĩyo acagũra. Nona no rĩu ũhoro wa ũiganania nĩ ũndũ ingiuga tũrĩ o haraihu mũno ta bũrũri gũkinyia nginya ona rĩu ta rĩu, Gathoni, tũngiuga haha twanjie kwarĩria ũhoro wa ciana iria cina thikũ ici tugaga who are able differently. No twa nĩ ningĩ nĩ ndereti ĩngĩ ndaihu mũno. Gũtirĩ na ũiganania thĩinĩ wa system ya gĩthomo, na ithuĩ ta Elimu Bora nĩ tũkoretwo tũkĩgeria mũno gũpush na kweheria o maũndũ maya megiĩ nginya maũndũ maya ma ranking, nĩgetha o mwana wothe rĩ, tondũ arorwo ena ũhoti wa ũhana atĩa na aplacewo handũ harĩa ekũhota kũ actualize ũhoti ũcio enaguo. Thengio mũno, bwana Dan. Na kwa ihinda rĩrĩ reke tũkorwo tũkĩigua ningĩ kuma kũrĩ aciari kũrĩa matũũra-inĩ, ũndũ ũmwe na anyiti itemi, tũigue uge wao wĩgiĩ ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ meharĩrĩria-inĩ ma kwamũkĩra arutwo a kĩrathi kĩa grade 10 mwaka tũrorete. Tũgũthiĩ nginyagia kaunti-inĩ ya Nyandarua tũnyitanĩre na mwandĩki wa mohoro Simon Ngure. Itũra-inĩ rĩa Tumaini kũrĩa ũmũthĩ ngũkĩhe kanya eroreri a Inooro TV nĩgetha tũkorwo tũkĩigua hihi mawoni mao megiĩ Ũyũ wa CBE, ũhoro wa cukuru cia gũkorwo kĩrathi gĩkĩingĩrwo kĩa grade ya 10, harĩ ũndũ maranyita kana harĩ ũndũ marataũkwo nĩguo egemainie na gĩthomo gĩkĩ? Thengio mũno, rũcinĩ rwega. Marĩ twanjĩtagwo Jesi wa Cira wa Mwema, mũikari wa Tumaini. Tũtirĩ tũramenya wega na tũtirĩ twataũkwo wega grade gĩthomo gĩkĩ gĩa CBC. Ta rĩu arĩa marekire kuma grade 9 nĩgetha mathiĩ grade 10, ĩrĩa rĩu ĩrĩ supposed gũkorwo ĩrĩ under secondary, matirĩ, tũtirĩ tũramenya ũrĩa magũikara. Ihoya rĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũ come out with a good structure ya kuonania atĩ gĩthomo gĩkĩ mũtaratara wayo nĩ ũyũ. Ndingĩrora mũno ta rĩu ciana iria irekire nyingĩ nĩ iria itagũthiĩ handũ, tondũ ona akorwo nĩ macukuru macio rĩ, matirĩ na facilities, matirĩ na bursary, matirĩ kĩrĩa marĩ nakĩo. Ha marĩtwa njĩtagwo Joy Frerifa wa Muthoni kuma itũra rĩa gũkũ Kanjuĩrĩ Ridge Ward, ĩno nĩ Ol constituency, Nyandarua County. Ithuĩ tũrenda kuga gĩthomo gĩkĩ kĩa grade 10 gĩkĩ ciana citũ igũkorwo ikĩingĩra mweri wa Januari nĩ gĩthomo gĩgũkorwo gĩgĩtũkora twĩna moritũ maingĩ mũno, based atĩ mwaka ũcio wothe nĩ watũikarĩra mũno na twĩna moritũ maingĩ na tũtirĩ na mbeca. Number 2, ũngĩrora thirikari ta ĩno ya kaunti ya Nyandarua ndĩrĩ na bursary ĩngĩhe aciari aitũ, tondũ thirikari nene ya mũndũ ũgwĩtwo His Excellency William Samoei Ruto nĩ ahingire bursary ciothe cia kaunti cia gũkũ Mount Kenya. Na nĩ ndĩrarigwo na ngeuria kĩũria kĩnene, ngeuria atĩrĩrĩ, nĩkĩ thirikari iratũhe mbeca na nocio ĩrenda tũng'eng'ane nayo magoti-inĩ nacio? Tondũ ta rĩu ũngĩrora kaunti ya Murang'a na kaunti ya Turukana, acio no tu mahĩtũkĩirio gũkorwo makĩheana bursary na maracindire cira igoti-inĩ. Ũguo ithuĩ tũrang'eng'ana tũgetha mbeca citũ gũkũ revenue ĩkoywo ĩgathiĩ Nairobi, governor akandĩka requisition, andĩka requisition, nake president witũ arenda tũng'eng'ane ningĩ magoti-inĩ. Ũguo mbeca ici itirĩ tũteithia na ciana citũ tũgũkorwo tũkĩrĩa thĩna na ingĩ itigũthoma. Ũcio nĩguo ũkĩrĩ uge wa aikari a gũkũ, na no mũtaratara tũgũthiĩ na mbere kũrũmĩrĩra kwa hakuhĩ nĩgetha tuone kana mũingĩ nĩ ũrataũkĩrwo nĩguo. Kwa kahinda gaka ngũcokeria mwaro studio kuma gũkũ Tumaini Ol Kalou. Rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thengio mũno, Simon Ngure. Na tũrĩ o hau ningĩ tũthiĩ nginyagia kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu tũigue kana gũkũ mũrũgamo wao ũrĩ na ũtiganu. Maranĩirie na mwandĩki wa mohoro Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nĩma mĩhang'o nĩ mama aciari oro ũndũ ũmwe na arutwo matũra-inĩ rĩu kwa ihinda rĩrĩ makĩharĩria ciĩgiĩ kũingĩra kĩrathi kĩa senior school kuma mwaka ũkĩte. Kũrĩ na mathĩna maingĩ aciari marakorwo magĩtarĩria, nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa marakorwo makiuga maramekĩra maĩ ngoro-inĩ ciao. Hamwe na macio, hihi harĩ na mathĩna mangĩ ũrona magũmĩire aciari kana inyuĩ anyiti itemi gĩthomo-inĩ gũtwara ciana senior school? Marĩtwa makwa nĩ Jane Wangari wa Karugi, Director Gacio Junior Academy. Ithuĩ ta Gacio nĩ tũraharĩria ciana citũ wega mũno, tondũ nyingĩ cina exceeding expectation, na koguo ithuĩ ciana citũ ci ready gũthiĩ senior school. No kĩrĩa twĩna guoya nakĩo na mostly aciari nĩ tondũ tũtiũĩ ciana ici irathiĩ kũ, tondũ twarora mũno secondary iria tũroĩ citiharĩrĩirie kuoya ciana ici nĩgetha mũndũ oe pathway ĩrĩa arathiĩ gwĩka. Koguo nĩ guoya mũnene aciari menaguo makĩrigwo nĩ kũ maratwara ciana ciao. Ona ũhoro wa mabuku tũtirona wĩharĩrĩirio, tondũ twaigua editors maroiga gũtirĩ ũndũ maharĩrĩirio nĩ thirikari gũkorwo makĩ publish mabuku macio. Kwĩ school fees ĩra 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 ĩrathiũrũrũka gũkũ ũguo, no tũtiũĩ kana nĩ ĩgakorwo ĩ the ĩ ya ma kũringana na ũrĩa matũtarĩirie. Koguo nĩ tũrehoka thirikari nĩ megũtũ consider, matũ consider na ma consider ciana citũ. Ngũkinyĩria rĩu nĩ atĩ gũtirĩ kũrauma maumĩrĩra ma kũrĩa ciana ciĩtĩtwo cukuru kana kũrĩa ũmwe gũthiĩ gũthomera kũringana na gacĩra karĩa agacagũrĩte kana pathway. Hihi ũndũ ũcio nĩ ũgũcerithĩria meharĩrĩria ma mwana gũthiĩ senior school? Okay, ha marĩtwa njĩtagwo Peter Mbugua, head of institution Gacio Junior Academy, na njĩre thirikari o ũndũ wothe ũgĩkĩka he maũndũ merĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩ consider, time na planning. Nĩgetha ũ succeed in anything in this life, no must ũkorwo na planning, then plan ĩyo ũmĩhe time. No niĩ kũringana na ũrĩa ndĩrona na time ũrĩa ĩthiĩte na gũkorwo atĩ thirikari ndĩrĩ ĩrarĩkĩrĩria Meharĩrĩria ma selection kana maumĩrĩra ma selection, nĩ ndĩrona time ĩrĩa aciari mekũheo ndĩgũkorwo ĩ njiganu ya gwĩbanga, nĩ tondũ no ngorwo ndĩbangĩte ndĩ ta mũciari na mbia, no ndiũĩ kĩrĩa gĩkabataranĩka mwana agĩthiĩ cukuru. Koguo nĩ ingĩhoya thirikari ĩconsider mũciari o wothe, tondũ mahinda maya tũrĩ nĩ mahinda maritũ mũno. Koguo thirikari nĩ ingĩmĩhoya ĩgĩka selection, please ĩconsider mabataro ma mwana na kĩrĩa mwana erirĩria gũkorwo agĩka. Nĩ thank you. Selection ĩno ĩkorwo ĩ free, fair and transparency. Asante sana. Yes. Ũguo nĩguo guoya ũrĩa ũkĩrĩ meciria-inĩ na ngoro-inĩ cia aciari arĩa matarorete gũtwara ciana ciao senior school, ona gũtuĩka o nĩ meharĩirie wega kwandĩka kĩoneki kĩao na namba nene, no meharĩrĩria na ihinda rĩa kwĩharĩrĩria makauga nĩ rĩnini mũno. Na koguo ũcio nĩguo uge waku kuma gũkũ Kabete, kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Thengio mũno, Charles Gĩkunga wa Kariũki, kuma kũu kaunti-inĩ ya Kiambu. Na Dan, reke nyambĩrĩrie nawe, woni waku wĩgiĩ kaunti icio igĩrĩ twakorwo tũkĩoya mawoni ma aciari, na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩa tũrĩ na mũrũgamĩrĩri wa aciari. Ũhoro ũyũ wa aciari, na ndiũĩ kana nĩ twĩrĩga kuoya mawoni megiĩ gĩthomo, tũkaigua aciari makiuga nĩ tũrataũkĩrwo nĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Nĩ mũciari kwaga gũkorwo na interest, kana nĩ gũtigwo nja hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩrĩria maũndũ ma gĩthomo? Aca, ti kwaga interest, Gathoni, tondũ reke ngwĩre, okorwo harĩ andũ Ngai atũrathimĩte nao mũno nĩ aciari aya aitũ. Matũthomithĩtie aingĩ ao, na at least okorwo he kĩndũ tũngĩtĩkania nĩ atĩ mũtaratara wa 844 nĩ werewekaga wega biũ, na nĩ kwamenyekanaga ũrĩa ũrathiĩ, tondũ nĩ ndaigua mũikari ũmwe akiuga ũhoro wa selection ĩkorwo ĩ free, fair, ũrĩa twaragia ũhoro wa ithurano, na ũkorwo wĩ very transparent. Na nĩkĩo ũiguire ngiuga atĩrĩrĩ, nĩ gũkinyaga handũ ũgakora, ndiũĩ kana Gathoni imwe nĩ external forces cia nanja, tondũ ti atĩ nĩ rita rĩa mbere tuonete donor funded curriculums, ũgakora nĩ andũ a nanja mara influence mabũrũri maya makĩonania ĩno nĩyo progress, gĩthomo kĩu mũkoretwo nakĩo ti kĩega. No ũma nĩ atĩ angĩkorwo ta rĩu thaa ici nĩ tũiguaga rĩmwe kaingĩ, hũthĩre mũhuano ũcio Gathoni, thirikari ĩkĩaria ĩkiuga economy nĩ ĩthiĩte igũrũ na kĩ, na rĩmwe nĩ ũiguaga andũ makĩũria atĩrĩ, ka economy ĩno ĩthiaga igũrũ kũ gũkũ ĩtathiaga igũrũ mĩhuko-inĩ itũ kana mĩciĩ-inĩ itũ? Tondũ angĩkorwo gĩthomo biũ nĩ kĩra address ũrĩa tũkugaga kũ address the immediate need ya bũrũri, nĩ gĩthomo kĩngĩkorwo kĩ raithi mũno gũtaũkĩka. No gĩthomo kĩrĩa twĩ nakĩo rĩ, andũ nĩ mararigwo, tondũ rĩu rĩ, aciari aingĩ moĩ mũndũ nĩ athome one wĩra, na nĩkĩo wona ona thirikari ĩkĩenda kũ roll out maũndũ ta ma, nĩ wega biũ nginya ĩgeka kĩndũ gĩtagwo capacity building. Tondũ ithuĩ Elimu Bora nĩ twĩkaga a lot of capacity building, gũbundithia andũ na kũmera. Ta rĩu nĩ ndirikanaga wega biũ, mwaka mũhetũku nĩ twabundithagia andũ ũhoro wĩgiĩ gatiba, ũrĩa yugĩte ũndũ wĩgiĩ basic education, tondũ yugĩte atĩ o mwana ena right ya free and compulsory basic education, na nĩ tweraga aciari mũtiagĩrĩirwo gũkorwo mũkĩrĩha bithi ya basic education. Rĩu rĩ, thirikari nĩ yagĩrĩirwo ĩgeka kĩndũ gĩtagwo capacity building, no korwo ti ũguo, nĩkĩo nginya ona gũkoragwo nginya na other civil society groups na community based organizations iria cingĩhota kũmateithĩrĩria gũkinya kũrĩa ũguo grassroot biũ, nĩgetha ihote kũ ihote kwerethera okorwo nĩ ta aciari ũhoro wĩgiĩ okorwo nĩ ta mũtaratara ta ũyũ. No reke njuge atĩ nĩ tũkoretwo na kĩndũ gĩtagwo ta ũrĩa aria arĩa maria mbere yakwa mauga, ũhoro wĩgiĩ andũ kũraci ũndũ, na tũkaiguĩra nginya guoya mũno aya students tũngiuga nĩ ta o pioneer students arĩa makoretwo thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ, tondũ nĩ tao makoretwo makĩgerio, makagerio, makagerio, makagerio. Na Gathoni, ndireketie mũrũgamo wakwa o ta ũrĩa njugaga atĩ thirikari, okorwo he thirikari ĩrathaka mũthako ũrĩa wĩtagwo geria mũnyaka na gĩthomo, nĩ thirikari ĩno, tondũ gĩthomo nĩ kĩndũ nginya na kĩndũ gĩothe, Gathoni, ũngĩkona kĩ anchored thĩinĩ wa katiba, nĩ kĩndũ gĩa bata mũno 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 mũno. Na reke nĩ gwĩkĩtwo mogarũrũku maingĩ mũno, mara nginya ũkaigua anga mabuku nĩ mathire, anga matimega, anga kĩ mũci ũgacanganya aciari, na nĩ ũkuona nginya January mũcanganyĩko ũrĩa ũgũkorwo ho, tondũ angĩkorwo nginya gũtirĩ mabuku, gũtirĩ kĩ. Ũguo reke njuge, Gathoni, atĩ reke thirikari ĩke a lot of capacity building. Tondũ aciari aitũ ti ignorant, matũthomithĩtie ona amwe matarĩ athomu, tondũ nĩ mataũkagwo nĩ mũtaratara ũrĩa warĩ ho wa 844. Bwana Robert, na ngũkũhe ndagĩka ĩmwe wakamũira tũikĩirie, na nĩ ũkĩaria hau kabere nĩ ũkugĩte tamu ĩno tũrorete kũrĩ arutwo a grade 10 twahota mwahota gũkorwo mũgĩte mahinda maingĩ mũno. Hihi nĩ activity cia mũthemba ũrĩkũ tũrerĩgĩrĩra wona arutwo aya moka mũgakorwo mũkĩambĩrĩria nacio, na makĩria ona anyiti itemi a bata ta aciari, nĩgetha mũgĩkorwo mũgĩtwarana thabarĩ ĩmwe kuma hau? Rĩu tondũ nĩ tugire gũtirĩ mabuku makinyĩte mathukuru-inĩ maitũ, reke njuge rĩu macukuru maitũ mena a lot of confusion, tondũ rĩu gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũrerwo atĩrĩrĩ, moka cukuru rĩ, megũteremwo atĩa kana mũgwĩka atĩa nao, tondũ gĩthomo nĩ ũrĩa tũkĩrwo nĩ ministry ya gĩthomo nĩyo yugaga ciana cioka cigwĩkwo ũũ. Rĩu ũrĩa nguona, tondũ nĩ makahingũra, tũra hope mahingũra thirikari nĩ ũkĩrehe mabuku macio maybe wiki ya mbere kana ya gatatũ. No malalamishi maitũ mau ma atĩ nginya rĩu, nginya mwaka ũgĩthira, gũtirĩ mũndũ ũrĩ ũrona mabuku macio, na nĩ ũru mũno. Na mangĩigua ũndũ ũcio ti mwega, kana no tũmahoe, no tũhoe ministry ya gĩthomo ĩtĩkĩre kũrekereria mabuku macio wiki ĩno ya mbere ya kũhingũra, na material ciothe iria cibataire gũkorwo cigĩkinya cukuru, nĩgetha grade 10 magĩũka tũtikamaige cukuru o ũguo tũmere mathakage kĩharo ũguo. Tu nĩ wamenya nĩ confusion nene mũno mwana kũripoti cukuru na ndũĩ nĩkĩ ũramũthomithia. Na arimũ aitũ njugire ona gũtirĩ mwarimũ ũrĩa ũrerwo atĩrĩrĩ, we ũrĩthomithagia subject ĩno, na ũmenye subject ona nĩ ciacenjirie rĩu, ona ititagwo subject, ciĩtagwo learning areas. Arimũ aitũ matirĩ marerwo atĩrĩrĩ, akorwo nĩ ta sijui integrated science, matirĩ marerwo ũrĩa, matirĩ marerwo we ũrĩ mwarimũ ũcio arathomithagia science ya kawaida, maybe chemistry, biology ũguo, ndarĩ arerwo subject icio ũrĩa nũrĩ nũgũthomithia ĩno, nũ ũtegũthomithia ĩno. Matirĩ maya mara matirĩ marauma maũndũ ma 844 kana subject ici tũrathomithagia cia tene, matirĩ maronio kana exposed kũrĩ subject ici njerũ. Yeah. Thank you, Bwana Robert, na no tũgũcokereria tondũ ũhoro wĩgiĩ gĩthomo na wĩharĩrĩria nĩ maũndũ maingĩ mũno makoragwo magĩkuruhanio ho, hamwe na ũrĩa macukuru maitũ maharĩrĩkĩte, o ũndũ ũmwe na kana mũrutani nĩ arũmbũĩtio kũigana. Tũkwamba tũikĩrie mwĩroreri, twacokereria tũgũkorwo tũgĩthiĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Harũ Njoroge wa Maina, onake tũigue anyiti itemi aya thĩinĩ wa gĩthomo marĩ na marĩkũ makuga. Tũikĩrie, ndũgathenge mĩtambo-inĩ. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487 *2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Tahũra mbica wĩnyitĩire broti gĩcũa-inĩ, kũndũ kĩrorerwa, kũndũ kũrĩ na rĩera rĩa gũtũma wĩigue wĩiganĩire na ũgaikaraga wĩiguĩte ta wĩ holiday, ũgacoka ũgacera hũgũrũrũ-inĩ cia iria-inĩ ũgĩkenagĩrĩra ũthaka wa maũndũ matiganĩte marĩa marĩ gĩcũa-inĩ na matũmĩte Vipingo gũkorwo na ngumo njega ma. Rĩu ta imagine wĩna ng'ũndũ yaku kũndũ kũrĩa kwĩna demand mũno nĩkuo Vipingo, kũndũ ũgwaka mũciĩ waku wa kũhoreraga nĩguo holiday home. Ũyũ nĩguo mweke waku wa kwĩgĩra na kĩa mwena wa gĩcũa-inĩ thĩinĩ wa Ocean View Ridge Vipingo kuma kwa Optiven. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With My Mobi, now you're in control. Thika Institute of Business Studies tugaroraga kiria wendete tugagitua wira wina uhigiriru wina kiroto gia kuhonokia mioyo. Health Sciences niyo kothi yaku. Ni urenda gutuika mugambo urathikiririo thi yothe. Journalism ni iragwita. Ni wendete gucera na gutungata. Ika hospitality na tourism. Agirithia thi ya kiriu na IT. Uthondeke mitindo ya kiriu na fashion design. Gemia andu na cosmetology na beauty. Tuika mutongoria na kothi cia business. Thondeka rucio rwega na kothi cia engineering na nituthomithagia nginya driving. Wiyandikithie o riu. Tips College, the highway to future success. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto wa kiume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele na Mfalme wa Amani. Utawala wake utastawi daima, amani ya utawala wake haitokoma. Atachukua wadhifa wa mfalme Daudi na kutawala juu ya ufalme wake. Dial star 860 star 418 hash to get Tumepewa Mkombozi as your skiza tune. Mwiroreri icio wanyona ngĩkĩra nĩ gloves cihũthĩkaga thĩinĩ wa thibitarĩ o mũthenya o mũthenya. Ici nacio ciĩtagwo vacuum containers. Icio ciothe ũrona o kala kana oro rangi ĩrĩ wĩra waguo, na nĩkĩo tũkũnyitĩra hamwe na ndagĩtarĩ Njenga Kĩnuthia hwaĩ-inĩ, na nĩgetha ahote gũtũtarĩria atĩrĩrĩ maũndũ marĩa mekĩkaga thĩinĩ wa laboratory, na makĩria ũhoro wĩgiĩ blood transfusion. Tũrore blood bank, tũrore thakame ũrĩa ĩrutaga na process ĩrĩa ĩgeragĩra, nĩgetha tũhote gũtoka macio na maingĩ. Ndũgetĩkĩre gũtigwo hwaĩ-inĩ nĩgetha tũmenye maingĩ megiĩ ũhoro wĩgiĩ laboratory. Kahinda-inĩ ka mĩaka 10 tũtirĩ twaingĩra laboratory ritũ rĩa mbere, na tũtingĩenda ũhĩtũkwo. Tũtigĩcemania. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV, ni tuthiete na mbere na tabarĩra ya uge waku muthenya wa umuthi. Tugitiriha mwaka, turarora mwaka ukite uguo turaikia maitho kabere ta muthomi mugi, na turamurika maundu megemaine na githomo na makiria mehariria ma senior school kuria kirathi kia grade 10 kiria gigukorwo kuria twetaga secondary matuko-ini riu maria marehera ma 844. Na guku studio ni gukwirite tukwambite kwaraniria na bwana Joel Wanderi uria ni mucabithia wa mabuku, na ni gukwirire ni tugukorwo na murugamiriri wa aciari gatagati ka bururi o hamwe na kaunti-ini ya Kiambu etagwo ndagitari Maina wa Gaithuru. Ni arikitie gukinya, no mbere ya tunyitanire nake tombe tuigue uge wa aikari a kuria Molo kaunti-ini ya Naikuru magitwira hihio marona mehariria maya ma senior school mahana atia. Nĩ ngatho studio Haron Mũrĩ na Gathoni wa Njehia, na nĩma ũranyamũkĩra kuma mwena wa Moro gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku tũgĩkĩmũrĩka meharĩrĩria ma senior school rĩrĩ tũtigĩtie o thikũ cigana ũna kana ciumia cigana ũna nĩgetha tũkĩhingũre thukuru mwaka wa 2026 na itegũte mahinda o ta ũrĩa ũrakĩona ngĩrĩ na mwendia wa mabuku nĩgetha tũkĩmenye hihi meharĩrĩirie atĩa gũtonya senior school mwaka ũkĩte. Na itegũte mahinda ngwenda ũkorwo ũgĩkĩgeithia mwĩroreru wa Inoro TV twĩre ũrĩa wĩkaga na hihi inyuĩ mũrĩ ta endia mabuku mwĩharĩrĩirie atĩa nĩ ũndũ wa gũtonya senior school mwaka ũkĩte. Okay. Nĩ wega bwana Joel. Mbere marĩtwa nĩ Samuel Njogu wa Mungai, na andũ aingĩ gũkũ Moro manjĩtaga Mungai wa Highland tondũ nĩ ndahingũrire bookshop ĩtagwo Highland Bookshop, na nĩyo ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra mũnene wa kwendia mabuku area ĩno itũ ya Moro. Na ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩritũhĩte mũno tondũ wa meharĩrĩria ma senior school books nĩ tũtĩrageria kũhũra kwa publishers othe, onao nĩ macanganyikĩirwo makauga matirĩ na mabuku. Ona nĩ tũrarigwo nĩ atĩa tondũ ona marĩa mangĩ ma CBC marĩa mararĩ hau kabere namo ningĩ nĩ mambĩrĩirie gũcenjio. Koguo nĩ kũroneka kwĩna thĩna ũtaramenyeka ũkwagĩra atĩa tondũ ona thikũ igĩtigarĩte nini, Rĩu tũkarigwo andũ aya a senior secondary magathoma kĩ, na tũrerwo nĩ thirikari atĩ nĩ magacoka mbaĩ mweri 12 wa Januari. Koguo nĩ tũcanganyikĩirwo, ona mũngĩrora nduka gũtirĩ andũ, gũikarĩte oro ũguo. Na hihi rĩ, wendetie mabuku ihinda-inĩ rĩa mĩaka igana na nĩ tũwonete mogarũrũku ma mathomo, hihi mwanagia ihinda iritũ ta rĩrĩa mwĩnarĩo ihinda-inĩ rĩrĩ? Niĩ ndambĩrĩirie mabuku kwendia ndĩ mwanake, that is back in 1977, na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ kũretwo na transition nyingĩ, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo twarĩ na curriculum ĩrĩa yarĩ ya mbere. Tũgĩũka Moi akĩ-introduce 844, na it went very smoothly tondũ nĩ yaheanirwo mahinda na ĩkĩ-involve stakeholders ciothe. Nĩ ndĩraririkana ona 844 hĩndĩ ĩrĩa yathondekagwo na Kibaki ningĩ oka, ona twetirwo Nairobi, all stakeholders, publishers, donors na kinya booksellers, tũgĩikara thĩ tũkĩonania, tũkiuga ũrĩa kwagĩrĩire, na gwathire wega mũno. No ihinda rĩrĩ kwĩna thĩna mũno, tondũ ona twĩ nduma-inĩ, gũtirĩ mũndũ ũramenya, kinya onendia acabia mabuku me nduma-inĩ. Na hihi tũgĩtiriha, ũngĩenda kũria atĩa thirikari ihinda-inĩ rĩrĩ tũreharĩria kwambĩrĩria senior school? Niĩ no nyende kwĩra thirikari ndĩmehoe mũno, tondũ ũngĩthũkia mwana, mwana gũtirĩ hĩndĩ agacoka mwana. Andũ aya nĩ tũrathũkia ciana citũ, tondũ ona gĩthomo kĩrĩa tũramahe nĩ gĩtirakorwo kĩiganĩire. Niĩ no njũrie thirikari ĩtĩkĩre gwĩta stakeholders, na ngiuga stakeholders nĩ publishers, booksellers, ona aciari na ministry ya education, metĩkĩre CS wa education acoke thĩ amenye kũrĩa ũhoro wathũkĩire, tondũ ndangĩhota kũruta wĩra wika, matingĩhota kwaragia ũhoro wa policy na tio me thĩinĩ wa ground. Ground nĩ ĩranindwo, mathikĩrĩrie mamenye ũrĩa kũhana. Nĩ ngatho mwĩroreri wa Inoro TV hamwe na Gathoni mũrĩ na Haron. Ũcio nĩ uge wa mwendia wa mabuku gũkũ taũni-inĩ ya Moro, na nĩ agĩtarĩria hihi mĩhĩnga ĩrĩa marĩ nayo rĩrĩ twerekeire gũkĩambĩrĩria senior school mwaka ũkĩte. Nĩ ũndũ wa mahinda ngũhũndũra mwaro na kũrĩ inyuĩ studio kuma gũkũ taũni-inĩ ya Moro, kaũntĩ-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Thengio muno Joel Kimani nĩ gũtũrehera uge ũcio wa mwendia na endia a mabuku mwena ũcio, na nĩgetha tũthiĩ kwĩ mũciari ũcio nĩ mũruna wanyu rĩu ũrĩa ũkĩendagia mabuku kũrĩa matũra-inĩ mwarĩkia kũmacabithia. Ĩyo nĩyo mbica ĩrĩa ĩ bũrũri-inĩ. Nĩguo ngwĩciria ona mũtaratara wanyu wa gũthiaga nginya macinani kũria rĩ, nĩguo twĩ gũkũ Nairobi tũtigakĩkoragwo no kwaria tũraria rĩ, ũguo nĩguo kũhana, tondũ gũtingĩkorwo atĩ thirikari mena thirĩ wa birioni 12 mũcoke mũigĩrĩre mabuku mangĩ mũmakombithie mũtwarĩre arutwo. Ta rĩu thirikari yaremwo nĩ kũneana capitation rĩ, ĩrera arimũ arĩa me mwena ũrĩa ũngĩ atĩrĩrĩ, o ũrĩa mũrasurvivire last year rĩ, ona this year mũgĩsurvive ũguo ũguo rĩ, nĩ wega ũguo andũ maroiga, tondũ nĩguo kũhana. Ona ũngĩenda kũmenya thirikari ĩno ndĩrĩ na bata na gĩthomo, ona gũkũ kwanyu gũkũ Nairobi ũthiĩ ũrie ũkĩũragia minister wa gĩthomo no ũthiĩ ũkĩũragia tu kuma kũrĩa gate-inĩ, ũthiĩ ũrie atĩrĩrĩ, minister wa gĩthomo rĩ etagwo atĩa? Niona nĩ recently ndĩramenyire angĩtagwo Mingos anga ũgamba, ngwĩciria tondũ ũrakĩgambagamba na gũtirĩ kũndũ ũreka atĩa. Ũguo rĩ, ũngĩenda kũmenya wega, rĩrĩa twarĩ na Matiang'i, ona ũngĩũririe kana kaigana ũguo nĩkamenyaga minister no nĩ Matiang'i. Ona rĩrĩ hĩndĩ marehemu Makoha nĩ megũkwĩra nĩ Makoha, because we were feeling them. No thirikari ĩno ũngĩenda kũigua ũkamenyaga atĩ andũ acio matiraiguĩka, nĩ tondũ mũndũ amenyagwo nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa araruta. Ũguo nĩ ngwenda kũnyitanĩra na mwendia wa mabuku ũguo na confirm kwaria ma ũguo nĩguo kũhana, na ngwĩciria korwo toguo president arakiuga nĩ aratũtwara Singapore, korwo ũguo nĩguo gacĩra gaka tũgerete, tũrĩonaga thabarĩ. Na mabuku ma tondũ nĩ mararĩkirie junior secondary rĩ, mabuku macio mekuo mome nĩ mũrahotete kũgomania mabuku macio? Mabuku macio nĩguo ndĩrakwĩra rĩu ũguo, macio rĩ, supply ya mabuku macio mekirwo rĩ, nĩyo ĩyo thirĩ wa thirikari. Ũguo rĩ, onokorwo supply ndĩagĩsupplyirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ, macio ma hau kabere nĩ makoretwo mekuo. Although ti ta ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo mahana, no kwanza ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩ wĩ mũru nĩ atĩrĩrĩ, gwacererwo gũsupplywo mabuku rĩ, na nĩ ũrĩire tenda rĩ, ũgakora mabuku macio magĩsupplywo at the wrong time. Ta rĩu ta thaa ici ũguo, ndũĩ set books nĩ icenjagia. You will see set books ciathirire cigĩsupplywo this time. Sometimes ũgeciria ona nginya ũkarigwo nĩ maki. If you talk directly to teachers like the ones to, that studio ĩngĩ, nĩ megũkwĩra nginya supply ya mabuku nĩ yũkaga nginya rĩrĩa matara need. Thaa imwe nginya ũkeyũria Me mahĩtũke nginya nĩ mahinda. Ĩĩ, me mahĩtũke nĩ mahinda. Ũguo ũcokia kĩũria gĩaku, nĩguo nĩ makĩrĩ kuo, no matica supply na njĩra ĩrĩa ĩgwete. Na nĩ mũkoretwo mũkĩũria thirikari ĩrĩhe thirĩ ũcio. Nĩ ndĩraririkana kuma mweri wa 10 gũcoka ũguo mũkoretwo mũgĩtetia thirikari ĩrĩhe thirĩ ũcio. Kaĩ gũtarĩ mĩario kana kĩndũ kĩroka? Kenya Publishers, o ũguo ndakwĩra rĩ atĩrĩrĩ, na nĩ maũndũ makĩrĩ deep kidogo harĩ publishers ngwarĩtie ũhoro wao, Briefcase Publishers, nĩ makĩũĩ ũrĩa guo makĩaragia na thirikari, no nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ gũkoretwo na mĩario mĩingĩ, ona nĩ tũtũmaga mĩario itũ nginya gũkũ nyũmba-inĩ cia mohoro, nĩ twandĩkaga official letters gwĩ thirikari, na tũreciria thirikari angĩkorwo mũndũ ndarenda gwĩka ũndũ rĩ, you see, ũndũ ũrĩa thirikari ĩno ĩrenda gwĩka rĩ, nĩ ũrekĩka. Rĩrĩa merũmire kĩni makiuga nĩ mekuoya ithurano ciothe cia by election, we saw what they did na the whole government nĩ marĩ ũguo. Ũguo nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, thirikari niĩ no njuge atĩ ndĩrenda. Thengio, thengio muno bwana Joel Wanderi, nĩ mũcabithia wa mabuku, agĩtwĩra ũhoro wĩgiĩ meharĩria ma mabuku ma kĩrathi kĩa grade 10 kũrĩa thĩinĩ wa senior school. Rĩu haha twĩna mũciari na nĩ mũrũgamĩrĩri wa aciari, nĩ mũciari na no mũrũgamĩrĩri wa aciari, etagwo ndagĩtarĩ Maina wa Gaithuru. Bwana Maina, aciari marauga atĩ ũhoro wĩgiĩ meharĩria maya ma senior school kĩrathi kĩa grade 10 January? Thengio muno. Ngamba kũhũcũnga mũkera mũhera nĩ ũndũ wa gũcererwo tondũ nyuma o handũ hangĩ tũgĩkĩruta wĩra ũcio. Njoke ngĩheane pongezi ciakwa kũrĩ Inoro harĩ mĩaka 10, tondũ makoretwo makĩruta wĩra mwega. Thank you. Na no Inoro ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra ũcio, koguo mũgĩe pongezi, mũgĩe ngeithi ciakwa cia Christmas Thank you mũno. na mũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũcio mwega. Inoro harĩ mĩaka 10 ĩyo ĩngĩ ĩgũka ĩkorwo rĩkĩrĩ ya thahabu, mũgĩkĩruta maũndũ mega mũno makĩria. Nĩguo, thank you. Ndakeithia Gathoni arĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Rĩu ngwenda kuga atĩ aciari ithuĩ, angĩkorwo arimũ nĩ atukanĩre rĩ, aciari me hakuhĩ kumwo nĩ ngoma, ĩ tondũ aciari mahana maĩ marĩ irũtũ-inĩ. Ta rĩu maĩ marĩ irũtũ-inĩ rĩ, nĩ wakĩmenya mako mathi ũngĩnyita ũrona maĩ marĩ irũtũ-inĩ, ndiũĩ kana nĩ ũkũmenya irũtũ nĩ kĩ. Nĩ ndĩrĩũĩ. Irũtũ nĩ ikoro rĩa nĩ ihuti rĩa ndũma. Ũngĩigira maĩ hau makengaga mũno, no matikoragwo na direction. Rĩu aciari rĩ, maramaka nĩ mwana ũyũ wokire akĩrwo nĩ agũthiĩ cukuru, na agĩthiĩ cukuru nĩ aragĩthomire, na ndĩrarĩ na mwarimũ ũmwe itakwenda gũkĩgwetana, tondũ mwarimũ arĩ haha nĩ ndakena tondũ ũguo ũrĩa ingiugire. Aciari mararigwo tondũ kwanja kwĩna grading ĩmwe ĩratũmakia, ĩno ĩretwo placement rĩ, nĩ maũndũ merĩ, na mwarimũ nĩ agwĩtĩkania naniĩ harĩ placement. Na na rĩu rĩ, macoka cukuru rĩrĩa mathiĩte ciana citũ rĩ, irathomithagio ũhoro aya matigetagwo arimũ, metagwo facilitators, na mwarimũ nĩ agũcoka hihi agakorwo tiguo akĩnjĩre. Rĩu ndigua atĩrĩ, arimũ rĩ, nĩ mekĩtwo retooling. Kwĩ nyamũ mareta retooling. Retooling ndũĩ nĩ ta kũnora kahiũ, toguo Inoro rĩkĩnoraga ĩkũnora kerĩ. Aciari matiekĩrwo retooling, no ciana nĩ ciekĩrirwo mwĩhoko mũnene mũno makĩria atĩ mwana kũringana na ũhoti wake rĩ, agathiĩ gwĩka kĩrĩa endete mũno makĩria. Reke heane kĩonereria kĩega. Kĩonereria kĩmwe kĩega nĩ atĩrĩrĩ, kũrĩ ciana iragire 72, ĩ mark 72. Agĩa 72 rĩ, arĩ na E8 ciothe, koguo sport and art ena ena ciothe, social studies ena ciothe, STEM ena ciothe. Ũrĩa ingĩũria Bitok na ũcio wareta Migosi nĩ atĩrĩrĩ, mwana ambe orio maheane time gũcitithĩ gũtanakinya Christmas, mwana ũcio rĩ, they do morie mwana ũrenda gwĩka kĩ, noguo nĩ gũkũgĩa na kĩhoto kĩa mwana ũcio, mwana ũcio auge we mwene ndĩrathiĩ gwĩka kĩna, ndienda ndigũthiĩ gwĩka sport tondũ ena ciothe ciothe. No I think you can see, nona nĩ ona ũrĩa kũhana ũcio ena ciothe. Na nĩ ũramenya ũhoti wake na wendo wake. Rĩu mwana ũcio nĩwe ũĩ ũhoti wake na kĩoneki gĩake na hinya wake wa gũthoma. Koguo thirikari rĩ, PS rĩ, arore atĩ mwana ũcio, mwana nĩwe wambaga ũrio aheo kũringana na hinya wake na ũhoti wake, angĩkorwo bũrũri ũyũ nĩ ũgacenjia. No kwaga gwĩkwo ũguo, bũrũri ũyũ ũgũthiĩ irima iriku mũno makĩria. No tareke ngwire, bwana Maina, ndagĩtarĩ Maina, aru ciana ici rĩ, he hĩndĩ cia ciatongoririo gũthura, ngwĩciria nĩ kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ, magĩtongorio gũthura kũrĩa mũndũ, kĩrĩa mũndũ akenda gũgeka na hau thutha-inĩ, na gĩcunjĩ kĩa 95, gĩcunjĩ kĩa 59, 59.09% makiuga marenda mathomo ma mathabu na kĩ macio metagwo STEM. Gĩcunjĩ kĩa 46.52 makiuga marenda social sciences, gĩcunjĩ kĩa 48.73% makiuga marenda mathomo ma maũndũ ma moko macio metagwo art. Rĩu rĩ, thaa ici rĩ, ministry ĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ ndĩra placement ĩno rĩ, ndĩrekwo kũringana na kĩrĩa mwana athurĩte haha, na ndĩrekwo kũringana na performance ya mwana, icio tũronire EE1, EE2 na icio ciothe, ĩrekwo kũringana na ministry officials kĩrĩa mekũ decide kana megũtua kĩrĩa mwana ũyũ angĩ thrive nakĩo. Marauga atĩrĩrĩ, it is not based, placement is not based on performance but where a learner is likely to thrive. Ũguo nĩguo marauga. No, bwana Harũni, ũguo nĩ wega kuga ĩ, no nĩ wega kũu nĩ kwĩgerera na rĩu ũguo, mũtĩ ũtagũtemwo rĩ, ndũgerekagwo ithanwa. No nĩ njũĩ matiũĩ ũguo. Rĩu kuga mwana ageka kĩrĩa o marona rĩ, o nĩo mwana, gũtirĩ mũndũ ũngĩingĩra thĩinĩ wa mwana auge kĩrĩa arenda. Ndũngĩhota that is an assumption that is quite wrong. Nĩ kĩndũ gĩtangĩmenyeka ũrĩa kĩhana, na nĩ njĩra ĩrĩa ciana citũ irenda gũikio irima iriku nĩgetha bũrũri ũyũ witũ rĩ, hĩndĩ ĩmwe rĩ, nĩ ũkerira atongoria meku. Ndĩrakuga atongoria a ministry ya gĩthomo rĩ, nĩ magwĩte, nĩ maremetwo nĩ kũheana mwerekera. Reke mwana acokererwo orio atĩrĩrĩ, mwana, ũkwenda gwĩka kĩ? Na nayo nayo njĩra, bwana Harold, ĩrĩa njega na ĩna kĩhoto na ĩhuti mũndũ araingĩra hĩndĩ ĩyo, tondũ mwana ũyũ nĩwe mwana na nĩwe ũgatuĩka mũtongoria na nĩwe ũĩ kĩrĩa angĩhota gwĩka. Rĩu ũrakĩra mwana mũgima wĩna mĩaka 15 atĩ nĩwe ũĩ, we ũramenyeire kũ? Because mwana ũyũ nĩ atũire arĩ projected. Na niĩ ndĩ mũciari wona ndĩna mwana wa grade 8 rĩu, na mwana ũcio ndwagĩte ciothe, na ngagĩcokia ngatho nĩ gũkorwo ngĩrĩ mũgĩ agakĩũhĩgwo ta ndĩ na nyina rĩ, ũreciria mwana ũcio angĩigua atĩ angĩthurĩrwo sport and social art? Na na rĩngĩ tikĩendaga. Ĩ, erwo ministry rĩ, kũringana na Bitok na Migosi rĩ, mona we ũngĩthiĩ njĩra ĩno, we nĩo megwĩciria mwana ũcio rĩ, ciana ici rĩ, kũfacilitate facilitate mwarimũ nĩoĩ ciana ici kũfacilitate facilitatagwo, na ciana ici nĩ very creative, na ciana ici nĩ iroria, na they are very creative, they are innovative too. Nĩ ciana cingĩhota gwĩka ũthundũri, nĩ ciana ciũĩ kĩrĩa arenda gwĩka at 15. Niĩ ona ndĩ wa mĩaka ĩna ndiakwĩkĩra ngagĩtuĩka ndiamenyaga. Rĩu koguo mwana ũyũ, reke mwana ũyũ, kĩhoto kĩa mwana ũyũ rĩ, gĩtikae kũhotomio nĩ mũndũ ũrauga nĩwe mũgĩ. Andũ acio rĩ, kaĩ mahana nabii arĩa marĩ Kenya atĩ nĩ moĩ? Na gĩthomo ti ũnabii, na gĩthomo ti patapotea. Gĩthomo nĩ kĩndũ kĩna mwerekera wa bũrũri witũ, wa njiarwa cia ciana citũ na ciana cia ciana citũ. Koguo reke mwana tigano nake. Wakorwo mwana arekire ciothe agĩa 72 rĩ, na ciothe ena 8 rĩ, mwana we mwene auge, niĩ ngwenda gwĩka STEM, niĩ ngwenda gwĩka sport and whatever. No mwana ndakae kwĩrwo nĩ mũndũ wa ministry. Andũ acio a ministry no tũre moke TV-inĩ matwĩre ũrĩa mohĩgĩrĩire, na ũgĩ wa njata wa kũmenya ciana ũrĩa ciĩciragia, tondũ ndũngĩhota kũrora karatathi ũrĩa mwana arekire ũguo, tondũ nĩ effort yake ya kũmenya ciothe, no we kũrĩ kĩrĩa endete. Nĩwona rĩu, koguo rĩ, tũthiĩ na basis ya kũmenya mwana kĩrĩa endete, tondũ rĩu ũngĩrora rĩ, mwana ntuge ciothe nĩ agĩa 70, reke hũthĩre kĩonereria kĩu gĩa 72, mwana agĩa 72 kũringana na ũguo ithondeketwo, tondũ nĩ inyanya inyanya inya, na agĩa inyanya ciothe, nake ũrĩa ũngĩ agĩa mũgwanja mũgwanja, akĩgĩa E2 ĩ. No rĩu ũcio agĩa agĩa E2 ĩ, rĩu mwana ũcio agĩa mũgwanja mũgwanja rĩ, nona arĩ onda harĩa kwĩna ũyũ ũngĩ. Ndũngĩnjĩra mwana ũyũ arenda gũtwarwo cukuru ĩrĩa atĩ iria cia kĩmerera. Cukuru cia kĩmerera nĩ irĩkũ? Twendaga kũnina ũhoro wa cukuru icio metaga cia kĩmerera, cukuru cia kĩbũrũri. Gũtirĩ bũrũri ĩtarĩ cukuru ĩtarĩ ya kĩbũrũri, tondũ ona ĩrĩa ĩrĩ county ĩrathiĩ mwana, na gũtirĩ mwana wa nda na wa mũgongo. Koguo rĩ, mwana nĩ atwarwo cukuru ĩrĩa we mwene endaga, tondũ nĩ mathurire cukuru, nĩ ndarĩ ho magĩthura, nĩ mathurire cukuru, magĩthura cukuru cigana? 12. Tũkĩamba tũkĩnena na ndarĩ waha, tũkĩnegena mũno nĩ cukuru 12, tukiuga atĩrĩ, kaĩ twacokio o mũtugo ũrĩa warĩ muogomu wa ciana kũragwo, ciana cia itonga gũthiaga cukuru iria ciĩragwo nĩ cia kĩmerera, nacio ciana cia mũthĩni igatwarwo cukuru ya sub county, tondũ noguo marenda gwĩka ona rĩu. Marenda ciana jogoo atĩ jogoo ethure ciana ici nĩ cia arang'ania, ũyũ nĩ wa arang'ania. Cukuru ĩno ya kĩmerera ĩthiaga ciana cia kuma bũrũri wa andũ ang'ania, ĩ arang'ania, tondu noguo ũrona atĩ kwĩrwo ciana ithathatũ riumaga sub county rĩ, ĩtigũkorwo ĩrĩ practically possible, tondu ciana ithathatũ kuma sub county ĩmwe rĩ, ona ũngĩtara wega na sub county ũrĩa ciana ciĩkĩte rĩ, itagĩkĩigana cukuru cietũ cia kĩmerera. Koguo nĩ ũkuona nĩ hagakorwo na gathĩna, na kũrĩ mwana ũgathiĩ cukuru atathurĩte, na ũguo nĩ gũcokia mwana na thĩ na gũtũma mwana ũcio aigue arĩ mũtiganĩrie, na gũtũma mwana ũcio one atongoria aitũ ta marĩ na ithenya inene mũno makĩria na mataramwendera wega. Thank you, thank you, bwana Maina. Ũcio rĩu nĩ mũgambo wa aciari, na nĩ ndaigua aciari ti akenu. Bwana Maina, twambe tũigue meharĩria ma senior school, uge wa aikari a kaunti ya Kirinyaga makĩaranĩria na Boni Thuku, tũcoke tũcokererie na bwana Maina tũmũrie ciũria igĩrĩ, tũcoke tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ Gathoni wa Njihia. Boni, angĩkorwo nĩ ũratwamũkĩra. Nĩ ngathoka kwamũkĩra mwena wa studio. Toguo wakorwo ũgĩtarĩria nĩ ma twĩ kaunti namba 24, nĩ kaunti ya Kirinyaga, na mũthenya wa ũmũthĩ tũrokete gũkorwo tũkĩhũra kambi macukuru-inĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya meharĩrĩria ma kuma grade 9 nginya thĩinĩ wa kũingĩra grade 10 na maumĩrĩra marĩa marakorirwo makiuma thĩinĩ wa kĩgeranio gĩa KJSEA. Marĩtwa makwa nĩ John Mugo wa manager wa Kerugoya Good Shepherds Academy, na tũreciria ona arĩa megũthiĩ grade 10, that is secondary school, senior secondary schools, nĩ mekuoywo na waragania. Tũngĩhoya thirikari itũ ya Kenya makĩambĩrĩria kuoyana moe ciana ciothe thĩinĩ wa Kenya itarĩ na ndeto cia gũtuĩka atĩ gũ cia private kana gũ cia public, tondu ciana ici ciothe ikoretwo igĩthomithio nĩ arutani qualified othe na magakorwo meharĩrĩirie the same syllabus. Koguo tũngiuga gũkorwo na waragania na ũcio nĩguo ũngĩkorwo mahoya maitũ. Okay, marĩtwa nĩ Jennifer Wamugo, the principal, Kerugoya Good Shepherds Academy. No njugire ciana iria ikũthiĩ grade 10 twĩna expectations njega, tondu kũringana na ũguo tũmaprepare nĩ mabotete kwĩ adjust nĩ the CBC. Reke njuge nĩ mateithĩtie mũno, tondũ nĩ tũmĩte mabote kwĩ adjust, improvisation, moĩ kũ improvise mangĩaga kĩndũ, kĩndũ kĩrĩa kĩrendeka kĩngĩaga, they can improvise, na nĩkĩo tũra expect better results. Na nĩ tũrahetũkire wega, where over 90% of our pupils maragwatire EE, exceeding expectations, na nĩ tũra anticipate most of them marathiĩ gwĩka STEM, na nĩ tũracokeria Ngai ngatho. Koguo tũrenda gwĩtĩkia in secondary schools, as they transit, ũndũ ũyũ nĩ megũkorwo wĩ well prepared na nĩgetha ũthiĩ na mbere ũkorwo wĩ na ũguni, na tondũ CBE nĩ ũhoro wa competence based education, mũndũ arathiĩ na raini ĩrĩa aramenya mũno. Kũmwe mekũthiĩ mwena wa STEM, kũmwe mekũthiĩ mwena wa arts and sports, na mangĩ mathiĩ kwa social studies. Tũrenda gwĩtĩkia andũ aya, as they transit, nĩ megũkorwo well prepared places nĩgetha continuity yao na desire yao ĩtuĩke met, tondũ they are thoroughly prepared to, and in fact their levels is now at the level of form 2, the previous regime, form 2, form 3 levels, tondũ onakorwo nĩ science marekaga ya form 2, form 3 levels. Koguo kwĩna ũtiganu quite big. Ngatho macio mothe 9 wa 10 nĩ gũkorwo atĩ arutani na arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ megiĩ gĩthomo marauga atĩ arutwo arĩa maraumire thĩinĩ wa grade 9 na arĩa mathiĩte grade 10 magũkorwo na ũgĩ makĩria ũkĩringithania na ciana iria ciakoretwo kuo, iria ciaumaga thĩinĩ wa KCP kũingĩra secondary school, kuona atĩ nĩ marambĩrĩirie gũkorwo magĩtaũkĩrwo maũndũ megiĩ sciences marĩ o cukuru, na akauga atĩ magĩkinya hau mbere magũkorwo wĩra wao ũkorwo ũrĩ mũhũthũ ũkĩringithania na mĩaka ya na hau kabere. Handũ-inĩ ha Inooro TV ngĩcokia mwaro mwena wa studio, njĩtagwo Boni wa Thuku. Thengio muno, Boni wa Thuku, nĩ kũtũrehera uge wa anyiti itemi acio a rũhonge rwa gĩthomo kaunti-inĩ ĩyo ya Kirinyaga. Ndagĩka ĩmwe tu, bwana Maina, ndagĩtarĩ Maina, nĩgetha tũtemerwo matemo ma mohoro rĩ, ũyũ nĩ mũcabithia wa mabuku Joel Wanderi, na acabithia mabuku marauga gũtirĩ mabuku matinaheo kandarathi, matirĩ mararĩhwo mathirĩ nĩgetha mahote gũcabithia mabuku. Ũguo nĩ kuga gũtirĩ mabuku. Mwarimũ mwena ũrĩa ũngĩ, bwana Miano, auga atĩ arutani Cukuru-inĩ gũtirĩ wonete ibuku na January nĩguo tũrahingũra grade 10, nĩguo tũranjĩrĩria senior school. Aciari nĩ mwĩharĩirie kũharũka mũhuko nĩgetha mũgĩethere ciana cianyu mabuku ikĩingĩra January, kana gũgũthiĩ atĩa? Na ndagĩka ĩmwe tu. Kũringana na ũguo waigua rĩ, ũcio ndũkĩrĩ ũhoro wa ma, tondũ nĩ andũ arĩa mekaga maũndũ macio marakwĩra, na ndĩraigua thirikari ndĩraria ũhoro ona ũmwe, tiga no hĩndĩ ĩmwe rĩrĩa kĩgeranio gĩkiuma, mũndũ ũgwĩtwo, ngwĩciria nĩ minister, oigire atĩ capitation ĩkũheana ũrĩa ĩrahanaga, na ndĩreciria ti ng'ano cia marimũ, tondũ ũngĩtuĩria mwaka ũcio ũrathirire rĩ, capitation twaheirwo rĩ, na mwarimũ nĩ agũcoka auge arĩ tondũ akĩrĩ mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, ta nĩwe nĩo maneagwo mbeca icio rĩ, na nĩ cia ciana citũ, maneagwo interest rĩ, gũtirĩ mbeca maneirwo ikinyĩte, itiakinyire 55%, aca, ona ngwĩciria ndathiĩ igũrũ mũno. Rĩu capitation rĩ, nĩyo ĩkũhe kĩhoto kĩa na cukuru, tondũ cukuru yaheo mbeca capitation rĩ, mabuku mbere nĩ maraheanagwo, na ngwĩyũria na mwana mũcabi wa mabuku nĩ arĩ haha, nĩ agũkiuga mabuku matikaheanwo, ndĩgakorwo ĩrĩ biacara ya andũ amwe a thirikari, tondũ bũrũri ũyũ witũ ũrĩa ũthũkĩte nĩ atĩrĩrĩ, andũ amwe a thirikari rĩ, nĩo maheagwo kandarathi ya gũcaba mabuku macio, magacoka makahea angĩ wĩra wa moko. Rĩu mabuku magacabwo ma kĩndũ kĩmwe kĩingĩ, rĩu ndĩraigua gũtikĩrĩ na mabuku ma sports, gũtirĩ mabuku ma STEM. Hihi nĩ ata gũgũthiĩ? Na mwarimũ ũramwe aranjĩire atĩrĩrĩ, wa high school, aranjĩra atĩ aranjĩire matiramenya ũrĩa magwĩka na ciana ici, tondũ ona nĩ marona kũrĩa ciarĩ rĩ, kũrĩ maũndũ itathomithirio, tondũ ũngĩkorwo wathomithagio na gatawa ka ngwatĩra gatuĩka Bunsen burner, Bunsen burner kũrĩ maitũ ũrĩa ũtoĩ rĩ, nĩ kanyamũ karĩa gacinaga kĩndũ nĩgetha hihi gĩkĩrĩ gako kiuma na njemuthi igĩkue kana kĩrĩ, ũkona angĩkorwo mwana aheagwo Bunsen burner nĩ gũthondekwo yathondekagwo na karũtambĩ rĩ, nĩwona mwana ũcio arĩ o rungu ndarĩona Bunsen burner ya biũ kana nyamũ ĩthondekwo thĩinĩ wa laboratory ya biũ. Koguo niĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ, kwĩna maũndũ maingĩ megĩtingia, na kĩndũ gĩgĩtingia gĩtingĩkinya kũrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ. Koguo ndĩreciria thirikari angĩkorwo ndĩkwĩharĩrĩria ũhoro ũcio, ona nĩ kamba ĩkĩambe yuge atĩrĩrĩ, reke twambe twĩke ũndũ mũna ĩ, kana ciana ici rĩ igĩcokio ithome o kĩrĩa ciagĩrĩirwo nĩ gũgĩthoma kĩrĩa gĩkuo ĩ, nĩgetha tũtigae gũte rũrĩrĩ, tũtigae gũthũkia ciana, tondũ hena kĩũndũ kĩnene mũno, Harũni, angĩkorwo Tũkĩrĩkia. tũtirĩ na mabuku macio matirĩ kuo, na angĩkorwo andũ a gũcabithia maticabithĩtio rĩ, to ũkĩone ũguo nĩ ta kũhamba kĩrĩma kĩa Mount Everest. Thank you, ndagĩtarĩ, ngatho cia mwanya. Ũcio nĩ uge wa mũciari. Gũkũ studio tũrĩ na kinyagia mũcabithia wa mabuku Gathoni, nake arĩ na mũrutani na o hamwe na mũteteri wa ihoto cia maũndũ ma gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkinyĩria hau tũkinyĩte, twambe tũhũmũke hanini tabarĩra-inĩ ya uge waku, tũtemerwo matemo ma mohoro marĩa tũgũthomerwo na njĩra ithiranĩte ona ciahanda 7 nĩ wa Werũ wa Nyambura. Kuma hau tũgĩcokereria, tũcokererie na Gathoni wa Njihia. Ndũgathiĩ haraya. Snack time! I brought the macaroni. This festive season, let your kids make merry with some kids entertainment on Viusasa. And it's lots of fun. From Hummingbird Tales to the DIY episodes in Bumblebees. I love my slime. And some farming lessons in Little Farmers. What's black pepper in Uganda? Kamulali or Mudagavu? What? To the action-packed Kong Kong Land. Oh yes! Watch these plus many more kids content only on Viusasa. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Ministry ya ũgitĩri kwĩrĩra akenya ũgitĩri hĩndĩ ya mambura. Ũici wa nduthi kwĩhĩrĩria matũũra-inĩ mamwe mwena wa Molo. Na no tũkũmũrĩka mahĩtia barabara-inĩ na faĩni iria ũngĩhũrwo wanyitwo. Thigũkũ ya Christmas nĩ ihinda rĩa kũnyitana na gũkũngũĩra twĩ hamwe. Irio ciĩna mũcamo mwega citũmaga bamĩrĩ ikare ĩkenete. Nĩ ngatho a Kenya nĩ gũtambũra na gũcagũra mũtu wa Raha Premium Kavagara, Raha Premium Ngano na Joy Max Mwĩvoko Flour na gũtũtua namba ĩmwe bũrũri wĩ wothe. Ngatho cia mwanya ikinyĩre distributors na endia nĩ gũtigĩrĩra atĩ kwĩna raha mĩciĩ-inĩ yothe. Joy Millers Limited nĩ marakwendera Christmas ĩiyũirwo nĩ gĩkeno na mwaka mwerũ wĩna umithio. Siku njema huonekana asubuhi. Amanganagao. Setihin. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Teke Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now ama SMS Wigo to 20425 ndio ufike right on time. Wigo, your trusted ride. Nĩ twacokereria mwĩroreri, twacokereria na itĩna rĩa mũthia rĩa tabarĩra ya uge waku mũthenya wa ũmũthĩ, tũkarĩrĩria maingĩ megiĩ gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ, na ngwambĩrĩria na mũrutani, nyambĩrĩrie nawe Bwana Robert. Nĩ ũkugĩte arutwo me junior school magĩrĩirwo gũkorwo makĩharĩrĩrio nĩgetha magĩthura pathway iria magakorwo magĩthiĩ makorwo mena ũmenyo mũnini wĩgiĩ mwerekero ũrĩa megũbata kana pathway iria mekũrũmĩrĩra. Na twanaigua ataramu a gĩthomo makiuga ona 844 ĩgĩũka yarĩ na kĩoneki kĩu gĩa gũtua mwana atĩ akorwo nĩ aramenya maũndũ practical to maũndũ megiĩ ũgĩ wa mabuku. Angĩkorwo ũrauga ona cukuru ici tũragĩta senior rĩu ti harĩrĩku guoka nĩ maũndũ ma practical rĩ, twacoka ha? Reke njuge twacoka o kũrĩa twaumĩte, tondũ mũtitũ kĩrĩa kwĩragwo mũtitũ no ũrĩa no nũgũ iraikara igĩcenjagia ũguo. Twendaga kuma 844 tũke CBC atĩ mwana agathiaga na mbere, yani akamenyekaga ũhoti wake arĩ o mũnini. Na thirikari nĩ yokĩte wega mũno hau kĩambĩrĩria-inĩ, nĩ yatwĩrĩire wega ta tũkona ta maũndũ mangĩa tuonete ta maũndũ mangĩũka wega. No kũringana na mawoni makwa, thirikari yathire ĩkĩona ũndũ ũcio nĩ watuĩka wa goro mũno. Watuĩkire goro kũrĩ o kũrĩ mũciari, kũrĩ thirikari yonire CBC rĩ, tondũ korwo CBC no ĩtuĩke ya kũrutithio wĩra ũrĩa yagĩrĩire rĩ, nĩ yakoretwo nĩ kĩndũ very expensive. Tondũ no igua o cukuru nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩna materials, akorwo nĩ ũhoro wa mathako, ona ũkorwo nginya na provision of swimming pools, you know, onakorwo to cukuru rĩ, rĩngĩ cukuru ithatũ thirikari ĩgakorwo yakĩte. No rĩu thirikari ndĩakire ona ĩmwe. Gũtirĩ andũ thirikari ndĩa invest, for example, swimming pool ona ĩmwe in the whole country. Rĩu thirikari yathire ĩkĩona ai kĩũndũ gĩkĩ rĩ, yani ta kwanjia thabarĩ. Rĩu nĩ nyonaga thirikari yambirie thabarĩ ya gũthiĩ handũ, no after gũthiathia ĩkĩona ai gũkũ tũrathiĩ nga gũtirathiĩka wega, no ndũ nĩ ũthire rĩ, ndũgũcoka na thutha, no mũhaka ũthiĩ na that confusion. Ũguo junior school matiahotire kũharĩrĩria, hau nĩho ciana ciothe citũ iratuĩkire cia kũũrĩra, tondũ matinahota kwĩmenya wega. Na ithuĩ twĩ ta kĩama gĩa KUPPET no tũugĩte haha junior yagĩrĩirwo gũkorwo ĩrĩ secondary, hau tũtigatiga kuga, tondũ my teacher namo marorire mũno mũno capitation, ĩ mbeca iria ciheanagwo, no matiarorire mwana kũringana na ithuĩ ũrĩa tuonete secondary school, tondũ wa facility iria cikaragwo kuo nyingĩ rĩ, mwana wa junior hihi nĩ angĩahotire gũkorwo akĩharĩrĩka wega, tondũ o mao makorwo nĩ ta rabu, ona gũtirĩ mũndũ ũtoĩ atĩ primary gũtinakwo rabu. Rĩu kwĩra mwana wake grade 10 oe STEM science, oe science ĩrĩkũ? Gũtirĩ science mwana ũcio ĩ agĩkorwo ndarĩ eka practical. So hau nĩho ngwĩciria maũndũ mathire magĩũkaga ũru, tondũ ciana icio itinaharĩrĩka ona hanini, yeah. Na bwana Dan, angĩkorwo o harĩa twendaga kũrĩra ha 844 noho kũringana na mũrutani tũrahana ta tũracoka, tondũ angĩkorwo Na njuke kĩrĩa he point imwe hau, ndikwendaga yũre atĩ 844 rĩ no tũraginya gũcoka na njĩra ĩngĩ, tondũ nĩwona na mbere-inĩ kwĩrĩtwo gũtirĩ grading, atĩ mwana arĩthiaga kũringana na ũhoti wake. Gũtirĩ ũndũ ta ũcio, ũcio nĩ maheni atĩ ũhoti. Hey, ta njĩra nĩ mwana ũrĩkũ ũgũthiĩ Alliance ũragĩire below expectation in total? Marakĩoya total nĩkĩ? Matingĩroya, ciana itingĩrathiĩ macukuru kũringana na points, tondũ point nĩ kuga nĩ grading, no kũhithwo ĩrahithwo atĩ ndĩrĩ ngathĩti, no grading ĩyo ĩkuo. Mwana nyoni ũrĩa ũgathiĩ grade, ũgathiĩ Alliance ena approaching expectation, githĩ to ũrĩa wĩna EE? Ĩyo nĩ grading kana ti grading? Githĩ ti grading? Gũtirĩ ũndũ ũngĩ, ĩyo nĩ grading, tondũ gũtirĩ mwana wĩna approaching expectation ũgoka Alliance. Rĩu aciari nĩ mahenirio atĩ gũtirĩ mwana arĩa mwahenirio gũtirĩ gũthoma, atĩ anga we ũtuĩke wa mathako, ndũkĩaga gũthoma. Rĩu we ũgũthiĩ day school ya hau hanyu, tondũ thirikari nĩ yamũhenirie atĩ gũtirĩ gũthoma mũno, anga weigua wĩ wa mathako ũthi raini ĩyo. No nona rĩu point ciothe nĩcio iratarwo nĩgetha ũthiĩ cukuru ĩyo, kana kwa mangĩrarora harĩa thĩ result slip ya ciana rĩ, hena pathways na score ciacio cia ithatũ, ona nĩ kaba ĩyo ĩngĩrakorwo nĩyo ĩrakĩhũthĩrwo gũtũma mwana cukuru ĩrĩa ekwenda gũthiĩ gũthomera gũkĩra grading ĩno yothe, tondũ harĩ mwana waiguire ndarahota maũndũ ma science na ndarahota maũndũ ma social science, we arahota maũndũ ma arts, art and sports, agĩkĩrĩra mũno ũhoro ũcio, pathway yake nĩ acikoete mũno. Ũcio nĩagĩrĩire gũkorwo e mũrore, no rĩu ti mũrore ona hanini. I believe thirikari ĩngĩrarora pathway scores gũtũma mwana cukuru, tondũ wamwĩkĩrĩra point ciothe inyanya, twacoka o harĩa twarĩ ha grading. Ĩĩ, yeah. Tareke tũigue kuma kũrĩ bwana Dan. Haha tũratinda tũgĩtirũka tũgacoka tũgekora nĩ twacoka mũno ũhoro wa theory gũkĩra practical. Mwarimũ nĩ augire we ũĩ karatathi gaka gaikio haha, gacenjagia rangi gagatuĩka red, no ti ũndũ ũrĩ wona, nĩ kwĩrwo nĩ gũthoma wathoma. Hihi nĩ gũkiuga ta twĩ ta bũrũri tũtikinyanĩirie he gĩkĩro twagĩrĩirwo gũkinya nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩthomithia mathomo ma practical, kana no kũremwo tu nĩ gwĩbanga? Reke njuge nĩ maũndũ merĩ. Wa mbere nĩ kwaga gwĩbanga, na ũndũ wa kerĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ ũgakora atĩ gĩthomo gĩtira reflect kana gĩtironania bata ũrĩa twĩnaguo gĩbũrũri, tondũ bata wa gĩbũrũri no nginya wonekane through curriculum kana mũtaratara ũrĩa ũigĩtwo ho wa gĩthomo. Na reke ningĩ njuge atĩ thirikari nĩ yagĩrĩirwo ĩthiĩ ĩcoke mũhuko, ĩrikarikie guoko mũhuko nĩgetha ĩhote gũ fund curriculum ĩno, tondũ maũndũ maingĩ mũno marĩa makoretwo makĩgũithia mũno nginya curriculum ĩno nĩ nginya kwaga gũkorwo ĩna macukuru me well equipped nĩ tondũ wa resources icio. Tondũ ta rĩu gũtirĩ hĩndĩ ũngĩũka hau ũrabundithia mwana, ta rĩu nĩ ndĩramenya wega biũ kwĩna icagi ingĩ nginya na gũkũ Mũrang'a, ona mwarimũ, ona mwana mwana ona atarĩ wona nginya swimming pool. Na nĩ tũra expect atĩ mwana ũcio rĩngĩ atĩ rĩngĩ ena kĩheo ta kĩu, eragwo andũ maswimaga. Ona he ka video ndonete ciana ikomete handũ nyeki-inĩ ikĩgeria gwĩka tarĩ gũswim. I mean, it's nĩ mediocrity ĩyo. Rĩu kwĩna ũhoro wa kwaga kwĩharĩrĩria. Na ũndũ wa kerĩ, thirikari nĩ ĩraikĩria rĩu mũciari mũrigo, na nĩkĩo ũrona na nĩ wega mũno nĩ ndĩramenya he kamũndũ gakwaragĩria hau gũtũ-inĩ, no nĩ wega nyambe njuge Kwanja ũũ. karanjĩra nĩ kũrĩkia tũrathiĩ tũrĩkĩtie, koguo Nĩ wega, tũthiĩ I think tũrĩkĩrĩrie. it's important to mention some figures haha, tondũ hena arutwo 150,000 mataingĩrire grade 9. Haya, hena o maingĩrire na hena maregister igeranio, arutwo 24,000 maregister nginya for exams na matineka kĩgeranio kĩu. Numbers ici rĩ nĩ ciagĩrĩirwo itũori mũno, tondũ rĩrĩ wa mbere no wĩyũrie atĩrĩrĩ, ta rĩu nĩ ndonire rĩrĩa Gĩbakĩ okire wathani-inĩ, nginya macibũ mathiũrũrũkaga matũra-inĩ mone mwana ũcio wagĩte gũthiĩ cukuru. Nĩ twagĩrĩirwo twĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ enforcement policy enforcement itarahota gwĩkwo wega na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha o mwana akorwo kuo, kana ningĩ nĩgetha rĩu nĩkĩo gĩatũma ndehe numbers ici, thogora wa curriculum ĩno, tondũ thogora mũingĩ nĩ ũikĩirio mũciari na thirikari nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩkĩta nĩ ũndũ wa mathogora mamwe. Ta rĩu nĩ ndona niĩ twĩ high school, system ĩno ya 844, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩerirwo ũthiĩ ũgũre sodium kana ũthiĩ ũgũre anga cobalt anga kĩ cia gwĩka kĩrĩa, no nĩ tũrona he tũndũ tũingĩ mũno aciari maracoka kĩ maracoka mũhuko. Ũguo rĩ, reke tũrore maũndũ mau. Ũndũ wa mũico, Gathoni, wa mũico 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 biũ, na kamũndũ kau kanjigue wa mũico biũ nĩ ũyũ, nĩ wega biũ twambe twĩyũrie atĩrĩrĩ, na tondũ gũtirĩ na certification ya levels ici rĩ, na nĩ kwĩna a very high likelihood, na nĩ wega mũno twĩcirie maũndũ maya, hena aciari aingĩ mũno mahota kũ opt kwaga gũtwara ciana thĩinĩ wa grade 10, mamatware into some technical kĩrĩa, some other technical courses in some small institutions. Mwana ũcio rĩ, proof ya grade yake kana kĩwango gĩake kana ona ũrĩa ahotete gũ perform ĩha? Reke tũrie ciũria icio. Thengio mũno, Bwana Robert, na ndagĩka ĩmwe, ciugo ciaku cia mũico. Niĩ no kũikara ngĩraga thirikari, wa mbere nĩ makĩtũhenetie atĩ gũtirĩ grading, na tuona grading ĩrĩ ho, no hau ha mabuku mateng'erio January, andũ a ministry mũtigathiĩ holiday, tũtikamuone gĩcagi mũkĩrĩa thigũkũ, mũtingĩrĩa thigũkũ ũtarĩ na mabuku cukuru. Mũtware mabuku macio mothe, mũrehe publishers. Angĩkorwo publisher matirĩhĩtwo bilioni 12, megũ produce mabuku atĩa thigũkũ ĩno? Thikũ ici nĩ njũĩ minister Ogambo nĩ ekũruta wĩra ũcio wega, o ũcio minister witũ. Mabuku matwarwo na tukĩhingũra mweri, ithuĩ tũkĩhingũra cukuru mweri 5 rĩ, twakora mabuku macio nĩgetha tuoe wiki ĩyo ya mbere twambe twĩharĩrĩrie twĩharĩrĩrie wega, magĩũka mweri 12 makore tũkorwo twĩ gwĩ chonjo. Kwega, thengio mũno. Asante Thengio sana. Mũno, Bwana Robert. Harun Njoroge wa Maina, reke ngũikĩrie mwaro tondũ mathaa matirĩ mwena witũ. Thengio mũno, Gathoni. Nĩ ũhoro wa ma, mathaa matirĩ mwena witũ na hanini. Tũkwanjĩrĩra na Bwana Maina nĩgetha tũhanyũkie biũ. Bwana Maina, uma mũcemanio wa cukuru na ndiũĩ mwabanga atĩa. He mũndũ ũroria atĩrĩrĩ haha, aretwo Gloria, aroria grade 9, ena mũrutwo ũrarĩ grade 9 araingĩra rĩu senior school, aroria selection ĩyo kũrĩ ũndũ aciari marahota kũrũmĩrĩra ũrĩa placement icio irekwo, kana no gweterera maumĩrĩra marĩa makarekererio Jumaa? Ũhoro wa placement rĩ, na sekendi 3. Ĩ, ũhoro wa placement nĩ rũgano rũnene mũno, tigithia sekondi 3 ruo ĩ, tondũ rĩu ministry rĩ nĩyo ĩrĩ na poto na yaugĩte ndĩ yanina ũhoro ũcio, na mwarimũ nĩ ekĩra ũma ũhoro ũcio, auga atĩrĩrĩ, ministry rĩ nĩ yahenirie mwana. Na niĩ rĩ ngwĩkĩra mũkonde ũhoro ũcio, uge atĩrĩrĩ, ministry rĩ matigai kũhenia ciana ici, tondũ mwana ndariganagĩrwo ahenio. Rĩu cukuru twauga atĩrĩ cukuru nyingĩ rĩ nĩ mwana mũciari nĩ ara expect mwana akorwo na uniform njerũ tondũ athiĩ senior school, na noguo cukuru ireka. Nĩ gũgũkorwo na uniform? Ĩ, njerũ. Na ũrĩa ingĩũria hau wa uniform njerũ rĩ, ndĩgekĩrwo commercial. Mũciari nĩ etĩkĩrio agũre uniform ĩyo njerũ Gĩkomba kana Kawangware, harĩa angĩona ĩyo mauge kara nĩ kĩ, na harĩa tũgakĩrwo na thĩna na aciari, na hau nĩho aciari tũkamũtetera mũno makĩria rĩ, nĩ mũgĩkerwo mũgũre uniform kwarang'ania, na ũmenye ministry nĩ yagirie uniform ciendio cukuru. Koguo cukuru ĩrĩa tũgakora ĩkĩendia cukuru uniform rĩ, na tũgathiĩ tũgĩkaga tũkĩroraga ĩyo tũtigakĩmageithia ĩ, no tangeithie cia aciari matarĩ akenu ĩ, tondũ tũgakĩmoria atĩrĩ, nyamũ ici, uniform ĩno rĩ, mũrarutire kũ rũtha rwa kwendia uniform cukuru? Mũciari ndetĩkĩrio agũre uniform akorwo nĩ ta ĩrĩa ya kupeti o ta ĩhana o ũguo ĩ, ĩkorwo ĩhanaine ĩ, ĩkirie kũhanana, ona ithuĩ tũrĩ uniform ya white, kĩama gĩa aciari nĩ ndĩũka rĩmwe njĩkĩrĩte. Rĩu nĩ wega aciari matigeke atĩa, matigekwo ũguo. Ngĩrĩkia biũ rĩ, Ambe ũtige kũrĩkia. No, ndige kũrĩkia. Ambe ũtige kũrĩkia. He mũndũ aciari ta rĩu mũciari ũmwe wĩ Kiambu, na nĩ njũĩ mũrũgamĩrĩri wa aciari kũu, na ũngĩ wĩ Mũrang'a, aratũma maratũma message makoria atĩrĩrĩ, Ciana ciao cingĩgatũmwo rĩngĩ kaunti matangĩhota, kaunti ciĩ kũraihu, nĩ makĩandĩkĩte imwe no tũtigũthoma, no marauga cingĩgatũmwo kũndũ kũraihu rĩ, nĩ magakorwo na rũtha, hihi nĩ ũiguĩte ta magakorwo na rũtha rwa gũcenjia? Ĩ, nĩ njiguĩte, bwana Harun. Aciari mangĩgatũmwo kũraihu rĩ, mena ciumia 2 maraheo, na ndiũĩ kana ciumia ici mwaka wa mweri wa thirikari nĩ wa ciumia cigana. Ona andũ matirĩ maratũma, no nĩ maraheo ciumia 2. No ũrĩa ingĩra aciari rĩ, ndũkae kũhutia marũa macio watũmĩrwo cukuru ĩrĩ kũu yatũmwo, wakorwo ĩrĩ kũrĩa kũrĩa yakorwo ĩtũmĩtwo rĩ, wakorwo ĩrĩ Kariakoo, ndũkahutie. Wakwenda gũthiĩ cukuru ĩrĩ Kawangware rĩ, ndũkae kũhutia cukuru ya Kariakoo, weterere kinya ũthiĩ kwa ministry uge, "Ndikwenda cukuru ĩno, mwana wakwa ndaramĩenda na ndingĩhota gũtwara mwana cukuru ĩyo," tondũ no ĩrĩ mwana no twatwo kũndũ kũngĩ. No njũrie aciari atĩrĩrĩ, aciari a gũkũ gwitũ, aciari mwetwo kũrĩa mwana etwo rĩ, nĩ wega tondũ tarĩu tuonaga atĩrĩrĩ, kũrĩa mugaga nĩ rũgũrũ rĩ, andũ a rũgũrũ metwo rĩ, gũkũ gwitũ rĩ magoka, na inyuĩ na andũ a gĩcigo gĩa gatagatĩ rĩ, mwetwo rũgũrũ rĩ, mũkarega gũthiĩ na rũgũrũ gwĩ cukuru ĩyo njega o ta gũkũ gwitũ. Koguo no njũrie andũ atĩrĩ, mũtikagĩe na ũndũ ũcio wa gwĩka atĩ wa kũgiria mwana athiĩ kũrĩa agĩtwo, no tondũ cukuru nĩ ihanaine, ciĩna ũhoti ũkirie kũhana ũguo mwarimũ akugĩte rĩ, itiharĩirie. No rĩu koguo rĩ, thiĩ cukuru ĩrĩa ĩgathiĩ, tondũ cukuru ĩrĩa ũgũthiĩ rĩ, hihi ĩna ũhoti ta ĩno ĩngĩ. No angĩkorwo ndũngĩhota, ndũkae kũhutia marũa macio ma kuma kwa ministry. Ũguo nĩguo kũratuĩka, nĩgetha ũkahota kuga atĩ twarĩ, tondũ waona wahutia ĩgũtuĩka nĩ transfer. Koguo ndũkae, aciari ndamũthaitha, mũtikae kũhutia marũa macio. Koguo wambe ũke kwa ministry, ũthiĩ gwa sub county director of education, ũmwĩre atĩrĩrĩ, "Niĩ ndingĩhota gũthiĩ kũu," nake agũteithĩrĩrie ũthiĩ wĩkĩrwo cukuru ĩngĩ, ĩ-place-wo, ĩkĩrwo handũ hangĩ tiga hau wĩtĩtwo. Nĩguo. Angĩkorwo nĩ kũrĩkia, nĩ kũrĩkia ndarĩkia. Angĩkorwo nĩ Sekendi 3. Angĩkorwo nĩ kũrĩkia ndarĩkia rĩ, kũrĩ andũ manjĩra atĩrĩrĩ, na no aciari manjĩra atĩrĩ, marĩ kũrĩa Ndagurĩti kwa nyama a Mũirũ na Acege, mathikĩrĩirie Inoro, manjĩra atĩrĩrĩ, nĩ mũreka wega mũno nĩ kũmatetera na mauga Inoro ĩtũre. Na rĩu nĩngwenda kũhe andũ othe Christmas njega, aciari, onakorwo tũtirĩ akenu rĩ, kĩrĩa wĩ nakĩo rĩ, please ũgaĩre mũndũ ũngĩ ona ũtarĩ mũkenu, mũgayanĩre. Ndũkaige gũikia rũgĩo rungu ũigue nĩ ibagĩũka. Rekei tũgayane kĩrĩa twĩ nakĩo, tũgĩe na wendo, na nĩgetha ciana citũ rĩ citũtũkie, itikae gũtũkia ũkarĩ. Nĩguo, ndagĩtarĩ, thengiũ, thengiũ mũno. Ũcio nĩ mũgambo wa mũciari, na mũciari tondũ nĩwe tũrarĩrĩria na mwana wake, tũtingĩmũhihinya mũno. Rĩu bwana wa Nderi, nĩkĩ gĩbatiĩ gwĩkwo nĩgetha tũhonokie mwana ũyũ tũkĩingĩra haha January? Nĩ nĩ gũtuĩkaga CBE nĩ ya improvisation, nĩ ndaigua nginya ngwĩciria mwarimũ nĩ aria mwena ũrĩa. Nĩ atĩa tũbatiĩ gwĩka tũ improvise nĩgetha mwana ũyũ tũtikamũrekererie ore ningĩ akĩingĩra senior school? Wa mbere nĩ thirikari ĩkorwo serious na gĩthomo, na wa kerĩ nĩ thirikari ĩrute mbeca o ũguo ĩrutaga kũrĩa kũndũ kũrĩa kũngĩ. Without missing my words, nĩ atĩ thirikari ya Kenya Kwanza ndĩrĩ serious. Ũguo nĩ thirikari ĩkorwo ĩ serious. Angĩkorwo gĩthomo gĩkĩ maugire nĩ mekũhota, reke mahote, tondũ mathiĩ kwĩ housing kũrĩa kũrĩa mara supply thimiti nĩ marahota. Ũguo kĩrĩa kĩagĩrĩirwo gwĩkwo thaa ici, improvisation ĩyo tiguo rĩarĩ, tiguo twendaga gũkoragwo atĩ imagination ya theory, toguo mwarimũ oiga. Angĩkorwo nĩ practical, nĩ ciĩkwo practical. Ũguo tũtikuga atĩ nĩ tũgũthaithana na thirikari, reke marute mbeca, tondũ nĩ tuonaga magĩthiĩ na ndege na makaruta Na mbeca nyingĩ makanitha-inĩ. Na mangĩruta mbeca icio rĩ, na mamũrĩhe mwĩ publishers rĩ, no kũhotekeke atĩ hena rĩngĩ onokorwo ti mabuku 50, mabuku 20 nĩ megũkorwo makinyĩte macukuru-inĩ by January? Mangĩruta mbeca icio, nĩ ndĩramenya by January gũtingĩhotekeka. Ngwĩciria nĩ megũte, tondũ ti ibuku, ti gũthiĩ gwĩka publishing ya ibuku rĩrĩ process, na angĩkorwo nĩ ibuku rĩkorwo rĩ quality rĩ, ngwĩciria tũrĩhe kĩndũ mĩeri 2 kana 3. Yes. Andũ ndũkĩmere macenjie rĩrĩ, angĩkorwo gũtingĩhotekeka rĩ, andũ a ciana ikorwo tũtarĩ na cukuru na kĩrĩa na mabuku rĩ, na mabuku rĩ, matikĩhakirishe ciana ikahingũra February gũkorwo na mabuku ĩ, angĩkorwo gũtikĩrĩ na ihenya atĩ ciana marenda gũte. Thengiũ mũno. Tigĩtiguo. Mwĩroreri wa Inoro TV, tũgũcokeria ngatho cia mwanya o hamwe na gũcokeria ngatho ataaramu arĩa tuma nao gũkũ studio. Ndagĩtarĩ Maina wa Gaithuru nĩ chairman, nĩ mwandĩki mũkaru wa ngwatanĩro ya aciari gatagatĩ ka bũrũri na kaunti ya Kiambu. Tũmũcokerie ngatho nĩ gũtuonera kamweke, o hamwe na Joel Wanderi, mũcabithia wa mabuku kuma kũrĩa gwa Climax. Tũmũcokerie ngatho nake nĩ gũtuonera kamweke, na onawe mwĩroreri tũgũcokerie ngatho. Haha nĩho mũthenya wa Jumatano tũgũtirihĩra tabarĩra ya Uge Waku mwaka ũyũ wa 2025. Ũguo tũkwendithĩrie Christmas njega hamwe na mwaka mwega wĩna irathimo. Tũrĩ na Gathoni wa Njihia. Wanjihia, tũgũcokeria ngatho nĩ gũkorwo nĩ twarithanĩtie na ithuĩ, na ona mwaka mwerũ rĩ, Ngai atũkinyanĩria na atũhe ũhoti na ũgima wa mwĩrĩ, no tũgũthiĩ na mbere na gũkũrehera tabarĩra iria irakũhutia we thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya uge waku. Gathoni. Thengiũ mũno Haro, na nĩ mũkĩra ũngĩ wa studio tuma na Dan Maigua wa kuma kwa Elimu Bora, ũndũ ũmwe na Robert Miano, mwandĩki wa ngwatanĩro ya Kuppet kuma kaunti ya Laikipia. Tũmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Tũkwendithĩrie thigũkũ njega na mĩaraho mĩega. Thiĩ na mbere na gwĩkara mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Niĩ njĩtagwo Gathoni Wanjĩhi.